Hello, Inoro. Yes. Daddy now. Oya na katekistu ashuri. Katekistu ashuri teka wega. Yes. Tato hoirie baba witu nigetha tumagane. Twitenaga na iguru tukirikia tabarira. Na rito ria ithe na ria mwana na ria mutheru. Tuike guo. Ithe witu ni ngatho twagucokeria rucini ruru wega. Utuhete kiheo kiega kiogima wa mwiri utukumugima mwega. Tugacokia ngatho kuri we ni gutu muthenya mwega. Tugacokeria ngatho ni gutuhe tabarira njega kuma thaa cio tukuginya thaa 11. Ni turakuhoya tuhe muthenya mwega wo muthi. Ututongorie tugithie thiini wa nyumba yaku. Kuria guothe mahoya-ini urahoerwo Ngai witu turathime no twike wega. Na hujia mwanya athejiri Ngai yaku Ngai aria magukorwo magituhe ciugo ciaku cia guturathima na gutwika wega mwathani witu. Makiria twacokeria ngatho ni kaira kau gothe tuhete. Lazima chechenino ya Inoro. Makiria tabarira ciothe ikoro iri cia gutuguna mwathani witu thina bena guciikira hinya. Na makiria tabarira kurumirira ya muturi wa muiro Reverend makiria athina bena gututeithia na gutunora wega makiria kahinda gaka arahumbirwo thumbio njega ya utungatiri. Makiria tuthina bena kurathimwo niwe na athina bena gutwika wega. Makiria tukahogi mamwega wa mwiri wa meciria. Tina bena guturathima na gutwika wega. Amen and amen. Gatega agatore kio tukwigwira gitio kia mutharaba mutheru muthenya wo muthi. Makiria mutharaba ni ruri rwa waniri. Tuthina bena na kurumirira Yesu Kristo o ucio wakwire mutharaba-ini ni undu witu. Ino ari tole ithe na ria mwana na ria mutheru ni gutuike guo. Thank muno Catechist. Thank you. Ona tutiriga kuhoithio mahoya megogu ma gikatholiko. Haya, thank you, asante sana. Good atidu tagaja. Luna nira kuja buri yako na ruwado ya kifariga kwa Detwara. Dathi kule St. Anna Joachim Catholic Church. Mwena wa Karugadu Beri. Na gutiga moko-ini ma Reverend Dugata ya Ngai. Muturi wa mwiro agutirithie hau hangi. Ni hakwa personally ni gwendete na gakwenda na tikweyugithia. Chemena muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya kuihuria twina referee mwenyewe Jeremiah Kimani Amujoy. Yaraba guthie rutha oro kidogo. Bye bye and bye bye for now. How keremaine ya metamayo sokiugira rutoke uhoro amerire godathie uguo no guogoka dathie kumuthagathagira cikaro uguo mwana dathie uguo no guogoka na goka rinywe giginyete itu nigweria ruto riria tuire kwa bata kimatire aro maikaragie kumutigoguo asiana cia ngoriai amunda mutiga werore njoi niguthaitha abai karagie ngoro cianyu niguo mutikae kugwa magerio-ini uguo mwana ndathie uguo no guogoka na goka rinywe giginyete itu nigweria ruto riria tuire kwa bata kimatire aro maikaragie cikaro gwa maba nĩ nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathie kũmũthagathagira na wona ciarĩka
Nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho. Ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu. Nĩgweria rutwo rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra Roho amaikaragie. Rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ. Hĩndĩ agĩikũrũka no thamaki na riri, maitho makwa makono cio angwĩrĩire. Ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu. Nĩgwerie rutwo rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra Roho amaikaragie. Ndutagaja horo nĩ mũheane, wakũigua nĩ igue wakũrega ikare. Wĩyũria ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo gĩcoka, hihi ũthingu waku nĩ ũkamũgucĩrĩria. Ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu. Nĩgwerie rutwo rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra Roho amaikaragie. Ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka, na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu. Nĩgwerie rutwo rĩrĩa tuire kwambata, kĩmatigĩra Roho amaikaragie. Ndoka mbere yaku Ngai, na kĩgirĩko na ruo, nguĩte bũrũri witũ Kenya, ngĩgũthaitha tũiguĩre tha. Rĩu nĩ kũritũhire, waganu waingĩha mũno, mũtũrĩre naguo wagĩa hinya, Jehova tũririkane. Igongona nĩ ithahĩtio, baba kagĩrwo gĩtĩo, andũ aingĩ magatuĩka endio, na ningĩ endi mbeca. Na tondũ baba ũkenaga ũgĩka wega na ũru, ndagũthaitha ndũgatuĩke ũru, ndũgatũitĩrĩrie mwaki. Nĩma na ti itherũ Mwathani, rĩngwo nĩ tha twagũthaitha ũtũririkane ona tuonekanire ona tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ twagĩgũthaitha Mwathani, tũkwĩhokete na tũgwĩtĩkĩtie na tũgwetereire na tũkwĩrĩgĩrĩire, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, nĩ wĩ hinya na wĩ mwega na wĩ mũtugi.
jitekeria ngunyiti ogeni uri haria hothe uri amukira ngeithi cia wendo wa mwathani agocwo mwathani ndi mwega ndi na kauru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire ni andwirire na akangitira jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire guo igire gukwira na karibu sana nigetha tuigire kanitha-ini wake muri tuigure iguru riroiga tumaniririe twikirane hinya ona ningi twerekererie kwi Ngai na twerekererie turute atukani atuonie njira tumiririe atutongorie maundu-ini mari mothe ni ekudongo ria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno haria othe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ndongoragie. Thaburi ya 73 muhari wa 26 Psalms chapter number 73 verse 26. Mwĩrĩ wakwa na ngoro no kũhinyara ĩndĩ Ngai nĩwe ndũmba ya ihiga harĩ ngoro yakwa ona nowe rũgai rwakwa tene na tene. Hari na aria ithe witũ maundu-ini mari mothe na gatagati-ini na mathina-ini ona thengia maria meku ona thengia moritu ona thengia mogwati ona thengia ya minyamaro na thengia ya moritu maria mokaga magakora andu ona thengia maria oragerera o mundu ndagite kaundu agerera ndagite kaundu karitu ndagite kaundu kamurigithitie ndagite kaundu areciria ona ni manatitheru ona ringi magerio magoka ona ringi maundu mangi mekurigithia na megutumakania ona thengia ya moritu ona thengia ya kurwo ni hinya ona thengia ya kuigua ni ukinyeite mwisho na hari mwendi mathina-ini na ringi ndigikeno-ini na nigetha maria mothe mariukaga mwathani arituteithagia mwathani agatuteithia na mwandiki agathi na mbere na kuga atiri ona thengia macio mothe ri ona thengia mathina macio mothe ri undu umwe ni njui atiriri haleluya ĩndĩ Ngai nĩwe ndũmba ihiga rĩa ngoro yakwa ona nowe rũgai rwakwa rwa tene na tene atĩ manatitherũ gatagati-inĩ ka mothe mwathani nĩwe ũrĩtũteithagia mwathani nĩwe ũrĩtũrũmbũyagia mwathani nĩwe ũrĩtũhotanagĩra mwathani nĩwe ũgũgũteithia na mahinda maya rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ we na niĩ o mũndũ nĩ ihinda rĩa gwĩcokerera kwĩta kamũcemanio na kũmenya atĩrĩrĩ maundu-ini macio mothe na ikiro-ini icio ciothe ri riu ri gũgũikara atia gũgũthia atia ni kumenya mwathani niwe ndũmba itu ya ihiga niwe rũirigo rwitũ niwe hinya witũ niwe ũhoti witũ niwe ũtorania witũ maundu-ini mari mothe mwathani niwe ũgũtũteithia mwathani niwe ũgũtũtongoria mwathani niwe ũgũtũhotanĩra mwathani niwe ona to uguo niwe hinya witũ tene na tene mwathani niwe rũgai rwitũ niwe tũkwĩgwatĩra na manene makigayo mande maguku thi indegaire mwathani agituika igai riakwa indatura ngocaga induka ndigekwa ngoma ona ndugetikire ni oro wa gikuo reke tuhoe nitugutia nitukugoca mwathani nigutwenda guturirikana guturingaringa gutwarahura gutuonia muthenya muheru na muthenya mugeni tutari twakorwo naguo riu tuoka gugucokeria ngatho na gukwira ni wega tuoka tu mwathani gukugatha na gukwambararia na gugukumia tuoka tu mwathani gukwira ni thengio gatagati-ini ka maundu mothe twakira kimbere ya gite kia unene na mbere tuherera tumbure mehia na mahitia maitu uturekere na igongona riri uritikire mwathani kuma riu guthie na mbere tweneana na kuriwe roho mutheru wa Ngai gia hamwe na ithuĩ thakame ya gaturume gia iguru ritu kanitha-ini wa kimuri riu mwathani ari othe tuko twigwataniro rucini ruru twecokanĩrĩria hamwe na twerekereria kuriwe
mwathani gia na handu miturire-ini itu giukio gututongorie no tutereve ukohonia aria arwaru aria mena kiana maithori umomiririe ukotutongorie ukoturuire ukotunyamarure ukotuhature ukogomane na mabataro maitu mwathani twikuraya na gukuhi tukiuma na tukihunduka ngona aria menja wa bururi witu ririkane no wonekanire mwathani na riri Ngai riu ni tondu wa maria mari kuona maria magoka mwathani ni tondu niturikitie kumenya we ni we ndumba itu ya ihiga ona ni we rugai rwitu tene na tene mwathani kigocithie na umwe witu aria akuru aria agima aria thi aria nini na ciana cia kenge mwathani ni wega ni maria mothe twikire na maria guthi na mbere na gutwikira riu ona nie ndungata yaku nderekereria na kurura mwathani ukihuthira rucini ruru mwathani Ngai ngiaria ngitungata ngihoya ngitana na iguru mwathani ukorwo undogoirie ndakihoya mwathani unyendekithie na uhe gwitikirika mwathani Ngai ndahoya mwathani uhuthire otoyo ngiona ni kwagiriire ni tondu hau gocu haritwa riaku amukira ngatho amukira riria amukira gitio amukira gwikirirwo mwathani turathime ithuothe mwathani Ngai no twike maundu mega tutongorie tutereve tureithie tugitire mwathani kuma riu guthie na mbere nginya turirikireria twi moko-ini maku mwathani aria ndungata ciaku ni cietereire kuigua mwathani ukari tutongorie no tureithie thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho uga ameni. Karibu sana jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangiri uguo ingiri gukwira na ni ati riu SMS ni auta wira 22989 kuria kwa X ati Inoro keikana ati muturu wa muiru kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai muturu wa muiru blessed and favored ona aria me silent listener ona aria me diaspora ona aria othe mari kundu guothe kuraya na gukuhe mwathani aturirikane atutongorie na atuhotanire na ikare na ithue na thie na ithue na aturanie na ithue ona toguo nginya kuria kwa YouTube tukiri kuo uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Motare kanitha wa kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamwire makimwira ino mihuthire hindi iria uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi kanitha wa kimuri kia Inoro na muturi wa muiru muikari wa Kiambu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu turi hau hanyuja twi Kiambu Town Kiambu Post Office House ground floor kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu tuhurire thimu 0722222272 warie na Mary Jabi Kiambu karibu muciĩ ũyũ wotugi notana Inoro wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro Muikari wa Karatina na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wotuginotana Inoro FM turehere imenyithie cia kuriu twi Karatina town wabici yetagwo Milima Online KCB building thimune 06172418 kana 0722848110 warie na washira dei. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ekanitha wa Kimurikia Inoro Ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro irongo ria mbere wifara winyumba wimukawa-ini ona kana wiwira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro na gutangire uguo ingire gukwira karibu sana na nigetha tuigire kanitha-ini twaririo ni thaburi ya 73 muhari wa 26 na twerwo maundu-ini mari mothe ona mwiri ukihinyaraga Ngai niwe ndumba itu ya ihiga ya hinya ona toguo ninge niwe ninge ruharo ruitu na hatiri undu ungi na rugai rwitu riu karibu sana riu na nigetha na njira nguhe ne kuga atiriri maundu maria mangi mothe no marigithio na no twage na no twage ukorwo namo ni ona no ukera no ukira rucini ukorwo ndwina maundu macio mangi no we na Jesu tamaka we sawa ni ugutoria kana tiguo o John Praise oh yes eni ndina Jesu ndi sawa. maweko make ucio murori wakwa jugewe niajiganite niahete thayukona anyedire reria iteyowe deonaga itarevata akeninera kieha ngoro agituma jagagare ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa githe titha tucidoirie kuna tendere umuyo tikwagerera gukirange ni utugi na tha ciaku ndingihota gutariria mothe maria wikite ndahoya undurie gwaku nguinagire tene tene ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu ona ikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa. Guthera newe wigite-ini kia unene we ndungi
thĩ na rĩkorwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ na maũndũ manene ona njage indo na njage maũndũ marĩa mangĩ mothe mendetwo nĩ andũ a gũkũ thĩ no ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ndĩna Mwathani ndĩ sawa ndĩna Jesũ ndĩ sawa Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi uga amen ũcio etagwo John Praise Wawerũ akiumagara gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana na mana ti itherũ twĩna Mwathani nĩ tũgũtoria nĩ tũgũtobora maũndũ-inĩ marĩ mothe ndona Desmond Peterson Peter Gituru Ngash Babake Adrian Peter Nyanga Francis Gashira Meticulous Mikate Zurecha ona Kanya wa Tumaini ona mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ waku Makaratina nĩ tũrakũhoera mũno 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 makĩria ũgĩe na thayũ wanyandĩkĩra wanjĩra level hoera ngĩe hinya kĩroko gĩkĩ gĩa kũhũrĩra andũ a nyũmba nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ my brother ũrĩa ũhurũkire thaa 8 twa Sunday death Ngai ũrĩa ũmanagĩrĩria Ngai ũrĩa ũheanaga hinya mĩrĩ Ngai ũrĩa ũkinyagĩria andũ wega wake arokũhe thayũ ona ũhote kũmamenyithia ona to ũguo ningĩ ona mahota kũgĩa na hinya ona mũhote kũgĩa na thayũ nake your brother ahurũke ũhoro rũgendo-inĩ ruothe rũu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai aromũtoranĩria amũkĩra thayũ ũrĩa umaga kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen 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 ona Francis Gashenda muona ona wakamano wakirira wiga ndĩna Jesũ ndĩ sawa Akenjenes Merchants asante sana ona toguo mwĩrĩcia Kenyua geithĩka ndungata ndakwendera muthenya mwega asante sana mchungaji ubarikiwe sana amen amen na tugethie na mbere ugithoma thĩinĩ wa ibuku ũrĩa thaburia igana rĩa 30 nĩ tondũ kũrĩ andũ matarĩ kĩndũ gĩtagwo gweterera na mũgĩkũyũ akiuga gweterera ti kũinaina waiting is not shaking gweterera ti kũinaina na no patience nĩ rĩmwe rĩa itunda rĩa roho mũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gweterera nĩ kũrĩ umithio gweterera nĩ kũrĩ ũhotani gweterera ona nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na thayũ gweterera rĩ nĩ kũrĩkagĩrĩria na gĩkeno na ũhotani ona gweterera rĩ nĩ kũrĩ umithio itha tũratwetagĩrĩra atĩ gũkũ thĩ ndũire njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ rĩ awao no ngiria noguo tũratwetagĩrĩra Mwathani tondũ no agoka ona tũkoiga na rĩrĩ agoka nĩ ngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩ agoka nĩ ngamũtũnga rĩera-inĩ na gũkĩrĩ andũ marĩ ũhoro wa gweterera nĩ kũrĩ andũ marĩ kĩheo gĩa gweterera na mwandĩki wa thaburi ya igana rĩa 30 ni aragio horo wa gweterera Mwathani koiga atĩrĩ mũhari wa 5 ndũire o njetereire Jehova ngoro yakwa ĩkamwetagĩrĩra ngĩriragĩria horo ũrĩa anoiga
nduraga tunjetereire mwathani na ni wega weterere mwathani niguo ndoka gukwira ni tondu ni okaga ni tondu oka ni ekaga maundu mega na manene na mahinya ni tondu riria mwathani oka muturire ni ucenjagia muritha tukoiga atiriri ngoro yaku eroragiriria mwathani gukira uria arangeri maroragiriria gukie ni gukira uria arangeri maroragiriria gukie na ni aria marangagira utuko kwagia andu mari ni ukio maundu maingi mahanikaga so mundu aikaraga hingo ciothe gugakiari ona ngoro citu niguo ciraga gugakiari ngia na giki okoro mundu muroroi ati gugakiari hone mundu ona ni uthia kuona mundu gitanda-ini murwaru akwa ati jetereirio mwathani muru na mwari wa ithe witu thie na mbere na gweterera Ngai thie na mbere na gweterera mwathani ona mahinda maya thie na mbere na kumweterera nake mwathani no eguka in Jesus name kana tiguo Pastor Job bogua gwetereire baba gwetereire tori arangeri maroragiriria gukie tori arangeri maroragiriria gukie oh yes Bethi wa John niguo na guikaririo tikumo mwari wa ithe witu atheri othe maturaga metereire coro huo mainuke nĩguo mahuruke inoga na mĩnyamaro gwetereire baba gwetereire Jesũ nĩguo coke tũrĩa arangeri metagĩrĩra gũthere tũrĩa arangeri metagĩrĩra rũcinĩ kubarikiwa nayo Indĩrĩa Jesũ anjĩtire wanjĩrire ngwetagĩrĩre no kĩnjĩra woka ta mũici no kĩnjĩra ndikananoge ngwetereire baba ngwetereire Jesũ nĩguo coke ũrĩa arangeri metagĩrĩra gũthere ũrĩa arangeri metagĩrĩra rũcinĩ ceceni hakuhĩ nawe mathĩna manyingĩhagĩra ngerirĩrio coke na ihenya ngakirĩrĩria nĩ kũmenya wĩra wakwa ndũrĩ ũrathira gwetereire baba gwetereire Jesũ nĩguo coke ũrĩa arangeri metagĩrĩra gũthere ũrĩa arangeri metagĩrĩra rũcinĩ otithia gũgwetagĩrĩra kinya rĩrĩa wĩra ũgathira ũihĩre atheru makahurũke ĩnoga ya wĩra mũritũ gwetereire baba gwetereire Jesũ nĩguo coke ũrĩa arangeri metagĩrĩra gũthere ũrĩa arangeri metagĩrĩra rũcinĩ rĩrĩa coro waku kaguo ngoro yakwa noguo ĩgakena namenya mathĩna mathino ndigacoka kũmona rĩngĩ wetereire
ira Jesu niguo coke toria rangiri metagirira guthere toria rangiri metagirira rucine Guadere otage gugwetagirira nayo nguo yakwa yoiki ndeithia ndikamihake giko gwetereire baba gwetereire Jesu niguo coke toria rangiri metagirira guthere toria rangiri metagirira rucine nĩ gweterera mwathani nĩ kũmweterera o ta ũrĩa rangĩri metagĩrĩra gũkĩe ũkamweterera na to kũmweterera nĩ kũmweterera na ti kũmweterera nĩ kũmweterera biũ nĩ kũgĩa na gweterera ũtarĩ na gĩthethũko nake Ngai agoka. Thank you Pastor Job Bogwa, nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria. Charity Maina, asante sana na Paul kama wana Njoroge Kaimenyi makanika. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo ona to ũguo ningĩ Olivia Kevas. Asante sana, God bless you and do you good. Ona Jerita B, good morning to you. Ni anu waithera ani ameni tukiambararia hatheru tukira hatheru aturirikane na ithuĩ kĩrĩa tũbatie gũkorwo nakĩo nĩ ũhoro wa gwetera. Twĩra mwathani atuhe kĩheo gĩa wetereri, kĩheo gĩa gweterera Ngai na mana ti itherũ hatarĩ nganja tũtegũtigithĩria na gũkagĩra kana tiguo mũthemwa Ngijogo wa Icagacirũ na Charles wa kũrĩa wa Ngasi wa kũrĩa Kĩgumo. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona gĩthũko-inĩ wa Kamacharia. Thengio mũno makĩria. Asante sana na Ruso wa Twana Coco wendo wa Magana kũrĩa Tetu Nyĩrĩ. Team blessed and favored, God bless you and do you good. Thank you, asante sana. Ona Tezrecha Mũrũnga wĩ kũrĩa Saudi Arabia na ciĩrĩ kũmerũria nĩ kamũingĩ wan na Michelle Mũthoni Mũrũnge Matasi Ngong'u. Thank you mũno. Ũhoro wa gweterera mwathani nĩ wa magegania mũno na nĩ mwega mũno makĩria na nĩ wagĩrĩire mũno makĩria tondũ nĩ ũrĩ umithio arĩa metagĩrĩra mwathani na nĩkĩo ndoka gũgũthingata na nĩkĩo ndoka gũkũririkania o ta ũrĩa thĩinĩ wa mwandĩki wa Thaburi mũgwanja Thaburi 130 mũhari wa mũgwanja tũgũthomete 5 na 6 nĩ mũhari wa mũgwanja ugaga atĩ Isiraeli rĩ wĩriragĩrio Jehova amu Jehova rĩ harĩ we hena ũtugi ningĩ harĩ we harĩ na ũkũri mũingĩ. Imagine kwĩriragĩria tu Jehova wĩrĩgagĩrĩre nĩ kwĩrĩgĩrĩra no kuo gweterera na mana ti itherũ ũkerĩgagĩrĩra mwathani nĩ ngwĩrĩgĩrĩire nĩ tondũ hau harĩ mwathani rĩ ũtugi wĩho kĩrĩa ũrabatara kĩho maũndũ marĩa mothe ũrabatara wĩho ona hena ũkũri tũgakũrwo gũkũrwo biũ na mwathani agatũkĩra na agatũhotanĩra na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Uga ameni uri harĩa hothe hore. Ndona Njoroge BM wari Kansas USA, ona Gladys Wade twari USA, karibu sana. Ona Paul Kamau asante sana. Nĩ gwetagĩrĩra mwathani nĩ tondũ ona niĩ ngũikara haja tereire gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha wa Kĩmũrĩ na nĩ njũĩ mwathani no egũka, nĩ njũĩ mwathani no ekũndeithia. Bethi wa John rwĩmbo rwĩtagwo gĩthima-inĩ. Yes, gĩthima-inĩ gĩa kanitha wa taitiga ũigue mũcamo mwega na maũndũ kwagĩra. Hallelujah. Gai
gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotere rita rĩngĩ tungai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota ndũkareke ngoro yakwa ĩhinyĩrĩrĩke cenjie ndũkareke ngoro yakwa yũmagario nĩ nyota na maithori ndĩraga ndĩhithĩte ndikonwo nĩ andũ arĩa nderire nĩwaninĩire nyota wothe ndĩraigua njikarĩte ndĩrakwa ndĩ nyiki nĩndĩrabatara mũndũ wa kwarĩrĩria ĩtĩkĩra tũcemanie kawereke gĩthima-inĩ ndĩraigua ndĩ ũtheri ũnjihũrie rĩngĩ Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotere rita rĩngĩ tungai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩgũri kĩa Inooro ndagũthaitha Ngai karũgano gakwa gatikandorage mũndũ ona ũmwe ngoro nĩ tondũ wa ngoro iria wĩhokete nĩ ũndũ wakwa ndahoya wahe irathimo ikarũma moko ndũkana ndware mbere wĩtĩkĩre njokio thutha matikae gũgũtua wa maeni nĩ ũndũ wakwa ndũkanahe kĩndũ maitho-inĩ macoke ũndunye ingĩenda makandora mage mwĩhoko nawe Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotere rita rĩngĩ tungai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota na tondũ we wĩ Ngai ndũcenjagia ta niĩ warĩ Ngai hingo ĩyo na ũrĩa Ngai ona ũmũthĩ ndũnyihanyiagĩrwo ndũkũnjagĩra ũteithio nĩnjũĩ gĩkombe gĩakwa kũinũka kĩmemba-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai nĩũkũnjokeria harĩa hena nguraro ciothe nĩũkũhonia ningĩ ndarĩa ndarĩrĩa tene wanyotorire manyone ndĩ mũnyotu manjũrie kaĩ wĩkũ Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ
gĩthima-inĩ kũhingũrĩra kora ũnjatare rita rĩngĩ tungai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Ngai nawe tekere tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ndĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra kora ũnjatare rita rĩngĩ tungai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota rita rĩngĩ tungai tũcemanie nawe rũcinĩ rũrũ kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro tũcemanie nawe etagwo Bethi wa John na by the way what a coincidence Bethi wa John ũmũthĩ nĩguo arakũngũĩra birthday yake Bethi wa John happy birthday ũkũrĩa ũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ ũgĩtungataga Ngai ũkĩagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre no ũrocemania na Ngai o taguo rwĩmbo rwaku rũiga tũgĩcemania nake rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo na mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ njĩra kwenda gũcemania na Ngai ahonie amũkĩra ũhonio Paũlũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni ndo kũrĩa Shehe Mathira kũrĩa gwa gĩthĩnji wa Thumani nĩ ndĩramona me mĩtambo-inĩ ona Kanya wa Tumaini Carpenter njĩra agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko mũnene Mwai Satima munene mwa istima kuma thaita kĩrũgũ ya thengio mũno makĩria asante sana na Amerika gĩkonyo kuma kĩa wa Njohi kĩa Mboga thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani Mwarimũ Maina JR wa kũrĩa Karati na thengio ya Charity Maina asante sana ona James Mbugua thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũgoca watheru na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe kwerwo hatia no kũrakia nĩ mũthenya wa kiumia twĩna mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana ĩnjũkĩre na andũ akwa othe ĩtũkao we na tũgathe Ngai hũka itũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno ona reke tũine rwĩmbo rũu ĩnihe nyũmba njega thĩinĩ wa andũ Precious Gospel Singers ũkai tũmũgathe Ani Waithĩra ona njĩra ndũraigua wega njarie kiugo kĩa ũhonio amũkĩra ũhonio Ani Waithĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni
ngoro yakwa nĩ kenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene na tene na manatitherũ. Thengio Bobu mwenye ndakuona. Gladys Wandeto ũranjĩra ngeithie family ya Wandeto marĩ Kĩambogo Kĩbĩbĩri na kanitha wa IPC. Thengio James Bogua, thengio na Esther Mburu, asante sana. Ona Janet Maina roiga kai tuthie tumugathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩ kenaga mũno nĩ ũngano wa shirika kanitha wake mwĩna Ngai aromũrathima. Shosho Arohi all the way from Boston USA, God bless you na gwĩke maũndũ mega. Joseph Ndego we kũrĩa Seattle, asante sana. Ona Francis Gige we kũrĩa California, thengio mũno makĩria. Ona mina wake Buja korwo kũrĩa California nowe gũkũ bũrũri-inĩ, asante sana. Ona ngagĩthiĩ ngĩcokagia ngatho kũrĩa othe manyitĩire mũthenya wa Sunday igongona-inĩ rĩa ordination yakwa kũrĩa PCA Karen. May God bless you and do you good na mũtũrĩrie wega wake na mũhotanĩre na o kĩrĩa gĩothe mwagaga akamũhe na irio gakinya hatĩka-inĩ ũkaririkania Mwathani ũrĩa wanyitire itemi mũthenya wa Sunday na Ngai no agagũkĩra. Ona Quincy Eunice ũkanjĩra werithirie Kenya othe Sunday njega ya kĩrathimo hamwe na family yaku Megori kana ũkerithirie your mom ahone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩre honio mam, thank you. Kigoshi, good morning to you. Thengio mũno makĩria gĩtaũ na gaceri. Ona toguo Mũngirisi original wa Subukia Kĩanda sana. Ona wamuna wake Bũrũ Nyaga, thengio mũno makĩria. Ona Njũgũna ũrĩa wareco wa Gĩthumu kĩanũwe kũrĩa Kandara kwa Macani, thengio, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Tũthiĩ na mbere na gweterera Mwathani, tũthiĩ na mbere na gweterera, ũthiĩ na mbere na gweterera wĩra Mwathani no njetereire na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Mwathani no ũgoka na nĩ ũkahotanĩra. Tondũ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ cia andũ maraigua ũru mwĩrĩ, reke tũringithie no arwaĩ gatoreki tukiugaga agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko tukĩhoyagĩra ona aya arwaru. Ũyũ mũrigitani wa moke atũrigite nĩgetha rũkĩrĩka ngũhe kanya ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi no Tana. Wathece mwe shaitani akora Okawe wanyitanĩire na thirizo ya mũcukani ũkũrigitwo ũteithũkane na ithe wa mehia arĩ gũcumĩkagĩra wĩwega-inĩ wa Ngai ũrĩa takoima tene ona tene. Okawe ũteithũkane na ithe wa meya gũcumĩkagĩra wĩwega-inĩ wa Ngai ũrĩa takoima tene ona tene. Oka ũyũ mũrigitani wama arĩ kũrigitaga ũkarigitwo ũkaigua wega na maũndũ makagĩra kwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kana tiguo Mace wa Ngũi wa Karanja, nĩ ndĩrakuona rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya tũkĩambararia watheru tũkĩgoca watheru ona tũkĩra Mwathani atũririkane na tũiguĩre tha na mũno mũno tũgĩeterera Mwathani rĩ. Nĩ manatitherũ nĩ wega ũkindĩria gwake, nĩ wega ũkindĩria kwa Mwathani nĩ tondũ Mwathani nĩ ahotanagĩra andũ ake na nĩ amarũmbũyagia. Na nĩkĩo ndoka gũkwĩra mere makindĩrie kwa Ngai rũrũ wa Father Mbuyu na nĩ ũkuona maũndũ marĩa ũkwenda ona ũkaina ũguo. Oh yes, oh yes, yes, oh nĩguo ona maturo maingĩ weterero tegũthethũka kwaria matwa ũguo no mandĩko maroiga wega weterere ũrathimwo
thimeirwo agaya thine kanionde sana atemeire werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ makũnyua mena mwana metereire gĩkuũ Ngai akĩmahonokia mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo twageire kĩnanda Ngai witũ nĩokire ithuĩ twĩragwo tũthiage ngari thĩrĩ cipĩci mere nĩtwagĩcitwarire Ngai witũ nĩokire mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo athinĩri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata nangĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no oragĩirwo reke nyinũke ngarĩ mũciĩ ndikwenda gũkua narua ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereire atĩ gũthethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no mandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo ona makona muoyo wa gũtũũra thengio batha mũyũ nanze muge thengio ona hana W Njoroge wini wak ndĩra ya mwĩna cũcũ mangĩrĩti thengio Benson Gadi Maina thengio asante sana na mũndũ gwĩtwo James Mbogua tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ Inoro tukiambararia watheru tukira watheru aturirikane atuonekanire maundu-ini mari mothe ndĩrenda ngũhe kanya nĩgetha ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo kũgerera 0722000720 kana 0735989989 ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo ũmwĩre nĩ wega ũmwĩre nĩ agĩrĩire ũmwĩre nĩ mwĩhokeku ũmũcokerie ngatho no mwĩre ti therũ Ngai nĩguonete nĩ manatithana no inero na bato ina cia kĩroho Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa ina ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria na nĩegũka na tũtoranĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM ona ndwa na Ikuru Ben Carson Keiro ũranjĩra mũrĩ okuo
ni na maundu makagira o kwagira o muno aini reu thimo ni 0722200720 kana 0735989989 na nigetha gosha mwathani na kifungo kia rwimbo na maundu makorwo makiagira o kwagira tumwambararie tumugoshe 0722200720 kana 0735989989. Hello Inoro. Hello. Hello. Oh yes, ni ukagosha mwathani na kifungo maundu magoka memega muno makiria tugithii na mbere na kwambararia kugosha watheru na kumwira ni agiriire. Hello Inoro. Hello. Hello ndungata imuturi wa Moiro. Ndemwagadie na uru. Arodhu athayo muhunja munyere wa mbarira wa Kabatin Center na Kuru County ningithia kifungo kimwe. Karibu sana. Igwe kirie guthira yaro guthaithana nario idarikinye yakea na maithori uthiri yakabiru karathi morungaro wangoro ciaria theru owakiria kwambata ndugata mutua. Thank you. Asante sana. Hello Inoro. Muthuri ni atuhereirwo au Kabatini family yake yothe nimiumirerie thengiu cida wega. Asante sana. Tugithi wega na mbere na kugosha watheru hingo ekirie gukinya ya roho guthaithana nario ihinda rikinye ria kieha na maithori. Tugithi na mbere ni kanitha wa Kimuri kia Inoro ni kanya ndirakuhe ugosha watheru wambararia watheru umwira ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni wa kwihokwo na ni wega na ni mutugi na ni aritha na ni arumbuyagia andu ake na ni ahotanagira andu ake na akamanyamarura na akamarithia na akamagitira. Hello Inoro. Eni na gukagira okwagira muno makiria. Eni ekatwira mwathani akorwo ni we Jesu ri njira njuke kana tiguo ithe wa Tamaru. Oh yes. Wali utuko munene arutwa Jesu meria atate na marikabu akiona Jesu akite maigoro agereire mai-ini tarire nyomo koroni wa Jesu ajuke koroni wa Jesu tajira ajuke koroni wa Jesu tajira ajuke koroni wa Jesu tajira ajuke.
Maria maethie marikabine Arwaro uarware Runene mono Arwaro kania na arwaro keorera Akoro niwe Jesu Atira juke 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 Yakorwo niwe Jesu njira njuke guku ni kwa Inoro mucii naguo ni wotugi notana Inoro FM kanitha naguo ni wa Kimuri na nijitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani ndi mwega ndire na kauru kwanyu kwerwo atia guikaire atia no kugoca na gweterera na kwirigirira mwathani ni tondu mwathani ni aritha ni ari hinya ni munene ni mutugi ni atutongoragia ni atumenyagirira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe nake akagocwo uturorete kuingira thiini wa irungo ria keri ria kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro na rituko tukirora bunguro cia kuharurukia iguru turirehe thi tungihingura atia iguru tungite kwa atia iguru tungiigua atia iguru kungiikara atia iguru ritwa ria mwathani Ngai rigocwo ni undu ucio karibu sana no mere ni gukiire na gwathererũka na kanitha no wa Kimuri kia Inoro Ngai haha na ni ekwenda guturathima rucini ruru ni ekwenda gututongoria ni ekwenda guturumbuia ni ekwenda guturuirira maundu-ini mari mothe na tuhotanire na atukinyirie wega wake na tumwambararie na toguo Ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Good morning Ng'ang'a of Njoroge. Good morning, Reverend. How are you? I'm very well. God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. I'm a witness. Oh yes. Ndina ururi na thayo. Neguo. Negu kiroka. Neguo. Nigetha tugitungata twigwataniro. Karibu sana. Na umuthi it is one maiden Sunday. Neguo. Ya gututungatira kuma watuika ordained. Neguo. Koguo ohoro ucio kiri wa kirathimo na ni ohoro mwega. Amina. Riu twirungu rwaku oyo kwenda hamwe na ithue. Neguo. Sisi tuko imara tunasubiri. Neguo. Bingu izungumze nasi kupitia wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunasema na Bwana akasifiwe. Amen. Amen. Ni ohoro mwega. Neguo. Ni thinacara cia rucini. Neguo na mathaa guku kwa Inoro mucii naguo ni wotugi notana Inoro FM. Karibu sana tutwarane ikinya gwa ikinya maundu-ini mari mothe. Ithione Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ogene Motare Inoro Oroshine. Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Athii na matereba a thabari ndaya aria mahuthagira barabara ya Nanyuki guthie Isiolo Moyale nginyagia Marsabit ni mathingatite thirikari gwaka kundu mangirugamaga gwiteithiria barabara-ini iyo moigite macukagiriria guthie thabari ndaya nginyagia maricamania na nyamba ya maobitha borithi niguo marugame gwiteithia muno gukoragwo na ciiko cia uhaguku wa ugitiri barabara-ini ino rinde twecungiriirie seneta wa kuria kaunti ya Nyeri Wahome wa Matinga guthugunda ndereti mbunge-ini ya Senate akenda thirikari yake iceceni cia kuhuruka na gwiteithia mikira-ini ya barabara iyo toria mwandiki witu Theuru wa Mbogora atumenyithia. Gwako gwa barabara iria inyitithanitie kaunti ya Isiolo, Marsabit na Moyale ni undu wahingurire matura macio na njira nene o hamwe na kuhuthia thabari. Ni thutha wa miaka mingi ya mitangiko athii magikwama barabara-ini ino undu uria wathirire no riu makauga kuri na gathina kangi. Kuna ukitoka outskirts Isiolo pas Achas kutoka hapo inakuwa ni stress. Wale passengers wanakuwa kwa gari wanakaga na shida ya hofu. Kuna watu wa bunduki wanapiga gari, kuna wale wanajaribu kupora wengine. Thina uria utungaga atumia akuru na ciana makiuga thirikari ni ifatie gwiciria uria ingikinyaniria waki wa cioro kana kundu gwa kuhuruka kuri na ugitiri barabara-ini ino. Inabidi tuende kwa mahoteli ya watu, saa ingine kwa petrol station,
na ukienda pale kwa sababu haukunywi mafuta ama hakuna kitu unanunua, wanawanyima mahali ya kujisaidia. Thina uyu niguo utumite seneta wa Nyeri Wahoma Matinga guthagania ndereti bunge-ini ya Senate ya gukinyaniria waki uyu niguo kunina mitangiko iria Akenya aria marathi thabari ndaya maragerera. Highway citu ngurani na mabũrũri maria mangi urathi gukora highway ona neta riu ngitera kuma guku Nyeri guthie oro kuria Marsabit ugakora ati gutire handu hathondeketwo physical facility handu andu mangikorwo makirugama guthie gwiteithia guthie kuhe kuona services ta gwithamba kunywa mai kaingi ona ukonaga ati bathi na ngari iria irakuira tungatira muingi irugamaga haria hena kahinga andu makaingira githaka-ini. Augite nginyagia iceceni cia gutangikira mogwati ta mathibitari ni ibatie kugathikwo barabara-ini niguo kuhonokia aria matunganaga na mitino. Koguo ni ndita mundu ndita seneta wa Nyeri ni atwarire motion thiini wa Senate na ngiendekithia na tukigathiriria ati thirikari riria irathondeka highway makorwo magithondeka kundu recitagwo service points thiini wa highway nigetha andu magakoragwo no mone handu mundu angithie kunywa mai, handu mundu angithie kahinda, mundu angithie gwiteithia, ona muno handu mundu angirugamia ngari ambe ahuruke. Na tariu tungirora ikwiri ikoretwo cie barabara-ini kaingi ni gutwika ati ni tukoragwo twina distance nene muno mundu atari arona handu angirugamia ngari handu secure. Service point station ni tu kaingi ikoragwo ciina igakorwo ciina police post, igakorwo ciina services ciothe handu mundu angiria, handu mundu angithambira, handu mundu angithie gwiteithiria nigetha tutigae kurugamia bathi citu kihinga-ini twike maundu maria tutige gwika maundu maria mekagwo in the 60s mwaka uyu tuli the digital time. Undu uyu gukinyanira thirikari ibatie kunyitanira na onjorithia kiumbe aria mabatie gukorwo makiheo uigiririki wa guciramata. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2022 kĩama kĩa UDA kĩagwatĩire kura gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua ĩndĩ mĩaka ĩtatũ rĩu thirikari ya Kenya Kwanza yonekete gũtetha ha kaunti-inĩ ĩyo na atongoria arĩa athure makagĩa na nyamũkano cia kĩũteti. Mwandĩki witũ Simon Igura nĩaramũrĩka tharano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa kaunti ya Nyandarua. O muthenya thutha wa ũngĩ mĩhang'o ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrakorwo ĩhana tũturu hĩndĩ ya mahanda. Ateti arĩa manyitaga thirikari mbaru kuma gĩcigo gĩkĩ makĩhũrĩra nderebe thirikari ya Kenya Kwanza. Nyandarua itũ nĩ tũkũmĩaka na tũtikwaka na inegene kana irumi. Ũguo maũndũ marĩa mothe twĩkĩte nĩ magũtũteithia ithuĩ andũ a Nyandarua. Eni na muthi na mbere na gweka ũguo ndio kesho tukuwe na viongozi katika taifa hili letu la Nyandarua, kwa sababu inawezekana. Mswahili hakuwa mjinga aliposema ya kwamba fuata nyuki ule ndũngĩbuata ngi ona ũngĩtinda hau ũracinge ingĩ haguku tondu wamĩbuata nĩ kuria gũgũtwara no warũmĩrĩra njũkĩ ona ĩrĩ no gwati atĩ no ĩkũrathe nĩ ũmenyaga ciana no irĩrĩa ũkĩ. Ukweli si kweli? Thengia macio nĩ kũgĩte na nyamũkano nene ya kĩũteti gatagatĩ ka atongoria arĩa athure mwena ũyũ. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau na mũrunawe wa Olkalao Njũgũna Kĩaraho makĩruta thirikari ya kaunti ya Nyandarua mahĩtia kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra citiganĩte. ECD nĩ atĩ nginya gacũrũ nĩ matunyirwo mani, matũraga marũaga makahũra irio ciakwa tikamo mangĩoire mũcere ũcio mathiĩ makahe twana twitũ. Nyandarua County sio shamba ya mtu na sio pahali ya mtu binafsi. Mimi nasema hivi kwa sababu kuna wengine they have become drunk with power. Toni mahe irona ni manya na ni contract mahe toni wananchi maraona tamakinyire kule igoro. Ona kũhana ũguo mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Kanja wa Mũcina nĩ ateteire thirikari ya kaunti ya Nyandarua akiuga ũteti nĩguo ũrakungio nĩguo kũmĩhaka ndoro. Kũrĩ ũndũ guokire kuma Public County Service Board makiona andũ amwe ta matarahota kũingĩra na grade cia arimũ magĩkĩrwo tarĩ clerical officer. No ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ acio nĩ andũ mangĩrie training arĩa matarĩ na certificate na moe. No arimũ aya nĩ arimũ arĩa andũ aitũ a Nyandarua matũrĩte marutĩte wĩra thĩinĩ wa Nyandarua na matũrĩte mathomithagia ciana citũ na ciana cianyu mĩaka ĩyo yothe rahĩtũkĩte. Maya makĩhanĩkaga mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ athiĩte na mbere gũtongoria mĩhang'o ya kũhunjia ngumo ya President William Ruto na thirikari yake. Itanya arĩ kũiguithia mũingĩ wa kĩrĩma bata wa kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. What do they have in mind that is going to change this country that this government has failed to do? And those are the questions. That is the conversation that before you address us as a leader, tell us what you are going to do,
for our people, the plan you have for the next 5 years, 10 years, 50 years. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thinacara iraitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria lingu na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma Siraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa Mũirũ tuakiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Uhoro waku, we sawa, ndiramaanisha kimuhuko. Nekumo, ndukamake, reke ngũcanũre. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wiyandĩkithie, apply roni, oguo tu. Arafu rĩ, thutha wa ndagĩka nini, teren, shingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ, ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa, oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka.
hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionoftreesawards.org. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Muikari wa Murang'a matora maria marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rutũrĩo hau hanyuja. Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia. Namba yake ya thimũ nĩ 0724 614 507. Kana Martha. Namba yake ya thimũ nĩ 0721 601550. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrio ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana to irũngo rĩa kerĩ ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa mwathani agocwo akũrathime na gwĩke maũndũ mega na kũhotanĩre na kuonekanĩre na gũtongorie na gũterebe na tũkinyĩrie wega wake na wamũkĩre kĩrathimo wega na ũtugi wa Jehova. Nĩ gũthura mĩtambo ya Inoro FM nĩ Sunday rũcinĩ, atwarithia nduthi, atwarithia ngari, athii arĩa othe mekĩire andũ a mĩtambo ya Inoro FM ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ona wĩ thibitarĩ ũthi wamũkĩre ũgithiwa na bena kwamũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ona wĩ nja wa bũrũri, ona wĩ silent listen na Ngai ana ũkũririkana na mekũrĩa kwa YouTube live akina Cherry Susan, nĩ ndĩrona Francis Gashira, nĩ ndĩrona Gĩthĩnju wa Thumani, nĩ ndĩrona Rachel Jenga, acio nĩ amwe arĩa marĩ kũrĩa live kũrĩa thĩinĩ wa YouTube. God bless you. Ona toguo ningĩ kwa SMS ya 22989 na kũrĩa kwa X atinoroke kana mũturi wa mũiro. Asanteni sana na mũrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũthi na mbere na kwĩhoka mwathani. Ndona wa macio wothe rwakĩnjĩra wicire sani yake ũgwĩtwo Wilson Shage arĩ KU University. Happy birthday. Thank you so much. Na nĩ tũrakĩoka Ngai no gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maingĩ na manene na magegania. Ona marweri-inĩ akakĩnjĩra ndĩmũheanĩre pore kũrĩ family ya Solomon Mũngai kana wakanio nĩ aurũkĩte na mena harambĩ ya gwetha 800 ũmũthĩ kũrĩa mahururu mathanja Ngai amuonekanĩre. Ngũgĩ wa Chape na Kiviviri nĩ ndakuona. Asante sana na James Bogwa. Thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere ikinya gwa ikinya na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Ona Ruse wa Hĩto wa Kahindo thengio mũno wa kũrĩa Puya Odeo Center na Ikuru ũranjĩra ũragoca Ngai nĩ wĩhokeku wake na brother yothe ya Puya matongotio nĩ Professor Wangari Moi magĩe na wega wa Ngai ona Odeo Center na Ikuru Semisteno Ngai amuonekanĩre. God bless you. Ngũgĩ Rockstar thengio mũno makĩria. Nĩ ndakwĩra nĩ tũkorwo tũkĩrora bungũro inya cia bata mũno cia kũharũrũkia igũrũ
cia kurehe iguru thi, cia gutuma iguru rituhingukire, cia gutuma iguru ritwaririe, cia gutuma iguru rionekane miturire-ini itu, cia gutuma iguru toria tuhoyaga mathayo 6 muhari wa 10 ati uthamaki waku uke wikwo guku o toria wikagwo ku iguru. Ari na ari ithe witu, na ni atiriri hinya wa Ngai gukorwo ho kwa Ngai na irathimo cia Ngai no tuhote gucirehe guku thi. Uga ameni. Ifunguro icinya nĩ iriku cia gutuma ati na mana ti itheru tuharurukia iguru turirehe thi. We bring heaven down. Tugirehe atia guku thi iguru. Funguro ya mbere ni mahoya na kurugama ithenya-ini. Prayer and intercession. Kuhoya na kurugama ithenya-ini. Kuhoya na gwita Mwathani. Kurugama ithenya-ini ni tondu wa maundu na iundu. Kurugama ithenya-ini ona ni tondu wa bururi na miturire itu ona yari angi. Kurugama ithenya-ini nake Ngai akonekana. Jakubu 5 ugithoma muhari wa 17. Iyo ni James chapter number 5 verse 17. Maandiko moigaga Elija ari mundu ubitwo mumbire umwe na ithwe, na ni ahoire o kuhoya ati mbura ndikoire, nayo mbura ndaigana kura miaka 3 na mieri 6. Akirugama akihoya ate kugwa Elija. Elija akihoya ate kugwa. Ugithoma muhari wa 18 maandiko moigaga atiriri tathikiriria, ningi agicoka akihoya ringi, na kuo matu-ini gukiuma mbura, nayo thi gicoka guciara maciaro mayo. Imagine akirugamia mbura ati Elija akiuma mucie ari na kia akira andu othe ni muri njethana utinyone ni gukugia ng'aragu ya miaka 3 na gacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Ati gatagati-ini ka maundu macio mothe Elija akihoya ate kugwa, Elija akihoya ate gutigithiria, Elija akirugama ithenya-ini nginya mbura yarugamite miaka 3 na mieri 6 ikiura o ringi. Ritwa ria Mwathani rirogoco. Twira Mwathani uthamaki waku uke wikwo guku thi o toria wikagwo ku iguru. Ari na ari ithe witu ni mahinda ma kuhoya. Rora maundu maria mekuo, rora mauritu maria mekuo, rora mawaganu maria mekuo, njuragano iria ciekuo, mathina maria mekuo, mitangiko iria ikoretwo kuo, mauritu maria makoretwo kuo. Ari na ari ithe witu hoyaga muthenya toriria tu bataire, toriria tu rabatara kindu he Mwathani. Hoyaga hingo ciothe, hoyaga uthaithage Mwathani, itaga Mwathani, ita Mwathani. Gia na ihinda ria kuhoyagira kurugamaga ithenya-ini ni tondu wa family yaku, kanitha, wira uria urutaga, kuria urutaga wira, akwandiki, ona tuhoere nginya mathukuru, ona tuhoe ni tondu wa bururi, ona gwata thi yothe. Na hindi iria warituhirwo ri, na hindi iria kwarura, na hindi iria kweha muru na mwari wa ithe witu, handu ha kumaka hoya, handu ha kuinaina hoya. Ini athingu matinainaga meragwo ni kioto, umiriria indi yaku. Ni tondu riria twahoya, ni tondu riria twarugama ithenya-ini maundu ni macenjagia. Na githungu ngwire atiriri, prayer brings alignment. Na nikio alignment ya ona ya maguru, ona ya gorora maundu taru maundu ma ngari magia ku alignment. Ngari ithiaga cege munege, ithiaga tetuite center boro tiega gathio. No hindi ria twahoya ri, muthiire na mutuire wakorwo winywe, Ngai akoneka agatuterevera maundu maitu na bururi witu na matura maitu. Na ni mana ti itheru ni kwaria na kurikanira na Mwathani ari na ari ithe witu. Murona mwari wa ithe witu, wenda iguru rikuhingukire, wenda iguru rikuigue, wenda iguru rigwitike. Hoya, rugama ithenya-ini, thaitha Mwathani, nake Ngai wa kundu guothe, Ngai wa kuria kwaraganu na kuria ku iguru na thi, no eguka na kuonekania. Kana tiguo Samirugo ni tukigoca wathe na tukiambararia watheru, na tukimwira ni mana ti itheru ni agiriire, na ni mwega, na ni mwihokeku, na ni mutugi, na kiokiriro giaku giakinyira Ngai maundu magacenjia. Sashurian Makarion, ona Philip Kamawa Zimmerman. Oh yes, prayer brings alignment. Kayorea wakorea kwaragandu nowe, Ngai wa irima-ini na wakundu guothe,
gutwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irima-inĩ abatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake tharĩ yaku nawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nayo wewe anetio nĩ mĩnyororo ya thĩna roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtuanga kũrĩa gũkiru ihoru nĩgũkuo ngemi ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Oh yes, Ngai wa kũndũ guothe kĩrĩro gĩaku kĩrĩa wakaĩra Mwathani rĩrĩa weta Mwathani rĩrĩa wathaitha Mwathani rĩrĩa warũgama ithenya-inĩ akahingũra cabi ya igũrũ ĩmwe ya kũikũrũkia igũrũ akarĩrehe thĩ na akaigua mahoya maku nĩ kũhoya na kũrũgama ithenya-inĩ nĩ kwaga kũgũagũa mahoya-inĩ kana tiguo jarĩte maina na Beni Kaniaru wa kũrĩa Baranĩki asante sana tũgĩthiĩ na mbere ona ngigĩ wa Sorainya Kĩnyua na Ikuru ona mathĩna wa Njororoko Kamora njĩra hoere yua mama nĩ arwarire arwamũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona mũthaki wa Kĩanjata thengio mũno makĩria asante sana ona mama T Kitui County asante sana God bless you na gwĩke maũndũ mega ona Vauro Mwangi wa Kĩgoco nĩ ndamuona Miji thengio ona Rachel Jega no haleluya ona toguo ndona Jason Mwangi akwa kwa Royal Media akanjĩra ngeithie mamu wetagwo Virginia Muthoni na dadu wa Reverend Samuel Karogo na kamerithiria Sunday njega atekũriganwo nĩ cũcũ wao Karen Wangari arĩ na Ikuru na Antros nĩ gũtangĩkĩra shosh marathimwo mũno thengio Jason Mwangi asante sana atisei gojiri asante sana ona Sharo Anyarivo nĩ ndakuona Philip Kamana jeshi yothe ya nduthi ya kũrĩa One Can Stage asante sana God bless you
Ona family ya mwarimu gwitwo Keva na mamu Naomi Keva Sunday Njaga nyina wa Keva Jafini na matha wa Keva na Apros wa Keva mugia na Sunday Njaga safi ya kere ya kuharorokia igoro rio kethe to bring heavens down. Safi ya kere ni worship and praise, ni guthathaiya na kugosha watheru, ni kwambararia na kugosha watheru, ni kugosha nginya ikohoka ta cia Daudi, ritwa ria Mwathani rirogoshwo igoro rigakuhingukira. Ni tondu ngithoma Thaburi ya 22 muhari wa 3 maandiko moigaga atiriri, no indi we mutheru o we utuire ikaire gite kionene hari ogoshagirwo ni Israeli. Ati we ikarire gite kionene hari ogoshagirwo ni Israeli, wewe mutheru Mwathani tumuhire ogu, o we utuire uikaire gite kionene hari ogoshagirwo ni ashirika kanitha wake Mũrĩkia Inoro, ritwa ria Mwathani rirogoshwo. Ni kugosha ni gukena na kugosha ihinda rĩrĩ amure maĩndĩ matana anoga. Ni kugosha Mwathani tukaharũkia igũrũ tukarirehe thĩ, ni tondu kigosho riria kiagia ho Ngai ni okaga kagia kigosho-ini rwa andu ake. Ngai ni okaga gaikara rugosho-ini rwa andu ake na agakorwo hamwe na andu ake na agatwarana hamwe nao maundu-ini mari mothe. Na rwimbo ni kihoti, ati rwimbo ni kihoti ungikirũina wega rutari na itheru no rũngĩringe ciama. Ni rwikaga maundu manene, rwimbo ni rwikaga. Imagine ugithoma Atomo 16 muhari wa 25 na wa 26 no igwe rwimbo ni kihoti ni ruringaga ciama. No riri to tukugatagatĩ Paulo na Sila ni kuhoya mahoyaga Ngai makimuinagira nyimbo na andu aria angi mohetwo makamathikagiriria, na kahindo kau akigia githingithia kinene gia thi o nginya nyumba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Imagine Paulo na Sila makĩiname njera, igũrũ rĩgĩcokia na ũhoro wa kuohorwo kwao. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wega ũririkane atĩ gũthathaiya na kũgoca kweheragia ũhoro wa mathĩna maitũ, rũkarehe unene wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ndoka gũkwĩra atĩrĩ rũcinĩ rũrũ, wenda igũrũ rĩkũigue na rĩgũikũrũkĩre rĩ, nĩ ũtue mũtũrĩre waku, mũtugo wa mũtũrĩre waku ũtuĩke tu nĩ ũthathayagia Mwathani, ũgĩage na ihinda to mũthenya wa Sunday to rĩrĩa wĩ ngwatanĩro, no nĩ ũgocage Mwathani gwĩ thĩna na gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo handũ ha gũtetaga thura ũhoro wa gũthathaiya Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa rĩothe wathiĩ mbere ya Ngai gĩaga na ihinda rĩa kũmũgoca na kũmũthathaiya, nĩ tondũ harĩrĩ worship brings presence. Gũthathaiya Mwathani kũrehaga gũkorwo kwa Ngai hamwe na ithuĩ. Acio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Frozi John arĩ haha na rwĩmbo rũgwĩtwo Ihiga rĩa Koine. Oh yes, Esa Ndegwa wa Mũthũre, Murunja Ntombwe, Uthari Mwengũrũki, na arĩa me kũrĩa kwa YouTube, kwa Facebook, harĩa hothe ũrĩ na diaspora.
tigarite mwanyota thigikite rekodi shugaga maiga mothe ni macogetwo nuria mwanyocio ritigana gukioneka nĩũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kono ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri mũndũ warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩ
thaburi igana ria 18 muhari wa 22 ati nario iga riria riaregirwo ni aki nerio rituikite rire inene ria koine tagwo Frozi John mitambo-ini ya Inoro FM mucie naguo ni wotugino tana nanze Nyabrenda kuna na John Wakahedimeni ona buda wa maithe kio muno tugithina mbere na kanitha uyu wake murikia Inoro guthathaiya na kugosha watheru ni guikurukagia iguru bring heaven down Ngai agoka na agatwariria na agakorwo hamwe na ithuĩ nguririkanie herera minoga ya gutindo kuite mirigo mingi na mirito kiuma gwika shopping yaku oya kanyaga kugura kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagure Citizen Duka te kurihio ona ndururu atiri ndungi ni ate shagura indo iria urabatara urihire na Citizen Duka makurehere nginya gwaku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe. Ni tugithie na mbere na nguririkanie kuria kwa Wigo na kuone kwega muno makiria ni tondu riu ni ati urakuo ni matereba mena uigiririku meno menyo meno tauku na magutware na magukue na utwarwo wega na ni uracokerio cashback wa uthira Wigo uguthia hari ha Presto download app ya Wigo hari ha Presto kana App Store kana tume SMS kigo Wigo kuri 20425 Wigo let's go. Oh yes. Odo wa gatatu wa kuharurukia iguru kurirehe thi ni holiness na obedience ni uhoro wegi utheru na gwathika ni tondu na manatitheru andu matuika theru andu aria thingu na horeri marehaga gukorwo kwa iguru Ngai agoka andu-ini ake ni tondu gwathika ni kuhinguragira andu mirango ya Ngai akeguuriria kuri andu ona akamarehera irathimo moro na mware wa ithe witu ngihotoma Johana 14 muhari wa 21 uria wikaraga na mathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe nyenda na kioria unyenda ni aria ndagwo ni awa ona nie ne ndimwendaga na ndionithagie kuriwe ati andu mathikira mwathani ni onanagia kurio mwathani ni okaga nake onania kuri andu aciake na kamarumbuia ona Danieli tarora nginya agicerwo ni muraika ni tondu wa muturire wake wa uigiririku muturire wake nake mundu ucio akinjariria turathoma Danieli 10 mwari wa 11 na 12 mundu ucio akinjariria kinjira Danieli mundu mwende kumakiria katega gutuigua ria gukwira ona urugame na iguru tondu ndumitwo hariwe nake anjira guo ngikirugama na iguru ongeinainaga hindi wa gikinjira ati Danieli tiga gwitigira tondu kwaria gwaku gutoire kuigua gwaku mu muthenya wa mbere uria waitikirie gutwiria uhoro uyu na ngoro yaku no ki nyiheria Ngai waku nie na nie njukite riu ni undu wa ciugo icio ciaku kiumbe mwathani ni onanagia kuri andu ake mwathani ni okaga kuri andu ake athikirai mwathani ari na aria ithe witu thurai uthingu thurai maundu mega thurai utheru hoyai roho mutheru wa Ngai amuteithie guthia rugendo rwa utheru wa muthenya ni tondu twerwo no turi omenyete utheru no thingu ni irehaga kwiguuririo kwa Ngai kuri andu Ngai ni eguragiria kuri andu aria athingu andu aria atheru andu aria maikaraga no theru Ngai ni okaga na akarumbuia andu ake na akahotanira andu ake na agatoraniria andu ake na miturire yao ikagira muno makiria no kio twina wira wa vatana mwega muno makiria wa kuhurutira mwaki wa roho ndukahorio ishinga cia witikio no tume request cia mahoya ni tukuhoya ona mekuria live kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored ona say wa keyboard ona wa Google Bridget shiro wagaki mahoya marioyaga matiuraga Ngai ni amadekaga ibuku-ini riake angona na maitho ma roho akirihunguria muraika rugamite etereire anengerwo irathimo akurehere menya ndugakue ngoro wimuririkane urutira mwaki wa roho ndukahore ishinga cia witikio utunganie arongona na maitho ma roho kiama giaku kiharurukite ogia maithori urutira mwaki wa roho ndukahore ishinga cia witikio utunganie arongona na maitho ma roho Jesu akihunguria ibuku riake
kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku rĩrĩa Danieli atũrĩrie marua hoye ndĩyo noguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore nake akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũmwana na maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge nĩharũrũkĩte ũgiria maitho ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũmwana na maitho ma roho Jesu akĩhumburia ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũmwana na maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge nĩharũrũkĩte ũgiria maitho ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũmwana na maitho ma roho Jesu akĩhumburia ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku urutĩra mwaki wa roho ndũkahorie ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie kwagĩra mũno makĩria toro twathĩka twerwo na manati itherũ twarũmĩrĩra ũrĩa Ngai endaga maũndũ makagĩra na mũtũrĩre ũkagĩra narĩo rĩtwa arĩa mwathani Ngai witũ rĩkagocwo twatigia cabi ya kana ndona Alex Kavaya ona Nancy Muge ndĩrona andũ magĩtũma request cia mahoya na mbere na gũcikia kũrĩa kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inoroke Ikanat Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ President Favor na kũrĩa kwa YouTube to live ona arĩa me diaspora na silent listener tanara cabi ya kana ya kũharũrũkia igũrũ rĩũke thĩrĩ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance na ng'ang'a wa Njoroge ithaa rĩkĩhanda nĩ egũka na mamwe ma marĩa tũharĩrĩirie nĩ atĩ Mũkenya Perez Jepchirchir kũhotana ihenya rĩa marathon mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Wĩkinaĩ wa njũragano ũrakuruhanio na atwarithia bodaboda kuongerereka na mbeũ njĩthĩ gũtũgĩria iceceni cia gũthoma ũhũthĩri wa nenda matũra-inĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. Ni na maũndũ makagĩra na gacohi ndamwona wa ũkwara emeza kajira mũtumia wake Elda Mase gacohi Elda Jacinta na Shikothi ya PCA Shomo mageithĩke o wega mũno makĩrio na Miriam wa Mbũrũ your honorary sister
Shikoa nyuka na mama Jeff Wemegota Githunguri akigea na birthday njega. Thank you so much. Tugithi na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inora mukurimo wa Murugaro. Asante sana, God bless you. Kajira mugo wa bida ina gitawara magogo na Pastor George Gashaja Gathai Mwangi wa Hirare, thank you muno makiria. Asante sana on PM Squad, thank you and God bless you and good to see you on Sunday. Na kajira strong about prayers na goitheria Reverend Winnie Dongona geithike muno makiria. Bita kahiga thegio. Asante sana na James Karivu ekena bakuria na Ivasha. Savia kana ya goikorokia ya kurehe Ngai wa gukorwo hamwe na Ngai ya goikorokia iguru ukarire thi. Safieno ni faith and expectation. Ni gwetekia na kwirigirira. Wetekia na kwirigirira. Na nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Na wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũno. Ũgĩthoma Hibirania 11 yothe ĩtagwo the faith chapter, yaragio ũhoro wa ndungata cia Ngai iria ciarĩ na wĩtĩkio, igĩtĩkio gwĩtĩkia biũ. Wathiĩ harĩa mũhari wa 6 maandĩko maigana rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no nginya etĩkia atĩ nĩ atũire ho na atĩ nĩ woheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Tũtingĩkenia Ngai tũtetĩkĩtie, no mũhaka twĩtĩkie Ngai. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega akwererie mothe marĩa moru. Ona ũhoro wa gwĩtĩkia nĩ warĩtio na njĩra nene mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo ona Mariko na ngerekano-inĩ imwe nĩ ũkorwo ũhoro wa gwĩtĩkia wĩkĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria. Tũngĩthoma Mariko 5 mũhari wa 25 nginya wa 34 nĩ mũtumia ũrĩa oiraga mĩaka 12 na nĩ ũkũririkana nĩ ahutirie icũrĩ cia nguo ya Jesũ na itho akiona atĩ nĩ ahonio rĩu hau kĩrĩndĩ-inĩ. Wĩtĩkio nĩ ũtũmaga Ngai oke na tũkĩre na njĩra njega. Ona ũtarĩ na wĩtĩkio ningĩ ona igũrũ rĩgĩgũthikagĩrĩria no twae kũgomana na kĩrathimo. Ĩtĩkia Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arokuongera wĩtĩkio. Inaga rũrĩa rwa Jesũ nyongerera wĩtĩkio. Gĩaga na wĩtĩkio no kĩhatiga kũgĩaga na nganja. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Faith brings manifestation. Ngai akonekana. Ngai akonekana mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ĩni nĩ tondũ kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kana tiguo mũndũ gwĩtwo Bobby Clever na Dorcas anomainĩte ameniweka huru kweli kumtegemea Mwokozi. Oh, hallelujah. Shesheni hakuwe nawe kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
Yesu yutamani ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimeona thabiti. Yesu, Yesu yutamani ahadi zake kweli. Nima kuihoka Mwathani, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa ni uhoro wega na wi murio nario ritwa ria Mwathani rogocwo ngotho thiruka ni ndakuona cuci miji ona njuri wa nyeki ni ndakuona thekio muno makiria na nguririkanie kuria gwa View Travel maundu ni mega muno makiria tondu ni gubangirwo thabari ugathie ukenjivijari ukenjienjoy na andu guthinika maubangira maundu mothe no kumera kuria ukwenda guthie na riu thutha ucio View Travel nao magagikurorera maundu maku mothe maguthie gugikiria gucera kundu gutiganite na nikio turaiga View Travel, your trusted travel partner. Oh yes, eni na gutangiri uguo igire gukwira muciĩ watu ginotana na riu ni kiuria ni wagiki ni twaigua ria tungirehe iguru turirehe thi twaigua ria tungirehe Ngai muturire-ini witu tondu kiu nikio gitumi kinyi no ni atiriri ni wiyurie hihi ni urahoya muno tegutigithiria hihi ni uthathayagia Mwathani no kamugoca na ria gwikuritu hihi ri ni wathekagira Mwathani no karumira maundu maria ohigaga na hihi ni urehoka Ngai ofio. Mwathani aroguteithia na atuteithie na tuhotithie thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru imenoke rugoco-ini rwa andu ake noke hamwe agie hamwe na ithuĩ riu na hingo ciothe tene ona tene tukiuge ati agendi tuge ni ameni. DJ Maki George Musapere in the mix. Inoros finest DJ Maki George Musapere. Nani mwingine wewe? DJ Maki George in the mix. Magogo na maike maria matha makaga ino eke mwege kerete mothe iria gitumaga ireke ciothe iuke igathira na ikariganira wi magogo na maike maria matha makaga ino eke mwege kerete mothe iria gitumaga ireke ciothe iuke igathira na ikariganira kiagire kigokona kiagire kigokona kiagire nitodo wa Yesu kigokona kiagire kiagire kigokona kiagire irinde more kigokona kiagire kiagire kigokona kiagire DJ Maki George in the mix. Marito ni maingi Maria vavaleto iria onia mukwio kilasi yaku irima kia moria waheana ndurume Iburaimu awetire njire uwitaritwa nisi niwe irairo riakwa niwe bendera yotani wakwa ngoci yakwa cikiwa wena wore onomono wena weno kuduga no tani wamucenjeria rito
kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko gwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgũa mwena ũrĩa no motho nawe no kũnduga no ũhotani. DJ Mark George in the mix. Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Oh yes, in the mix thengio muno makiria. Oh yes, Inoro finest. Thank you na mwathani arotuteithia tuhoe muno tutegũtigithĩria tumugocage ona rĩrĩa gwĩthĩna ona toguo ningĩ twathĩkio gwathĩka biũ na tũmwĩhoke kũmwĩhoka nacio ngumo na ũgocicokerere mwathani ũtũrethagathaga mũno nĩgetha tũingĩre irũngo rĩa gatatũ tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya nĩtũkũhoya mwathani nĩtũkũmũthaitha nĩtũkũmwambararia na toguo ningĩ nĩtũkũigua ũrĩa Sirakia aroiga ndũgathiĩ haraya ikaro haha njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ na wamũkĩre ngeithi cia wendo wa mwathani na wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai na wamũkĩre hinya wa Ngai na wamũkĩre ũhotani wa Ngai na wamũkĩre kĩrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugaĩmeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ. Karibu sana Ng'ang'a of Njoroge. Asante sana Reverend. Karibu. No tuthiĩte oro wega nĩguo tũgĩthikagĩrĩria na kũigua kiugo kĩa Ngai nĩguo na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Amen. Oh yes, ndikĩrĩ na ũru nĩguo rĩu ngĩikarĩte oro haha no wĩra hapa kule nĩguo na nĩ ũgeithĩtio mũno. Ndageithĩka. Ithe wa gĩtaũ nĩ ngũmuonete nĩguo mkulima ona jeshi ya papa he kaũndũ ekũnjĩrĩte ndinanyita ũrĩa ekũnjĩraga ekũnjĩraga hena kĩheo rĩu ndinamenya ũhoro wa kĩheo waikara atĩa. Rĩu nĩ kĩao nĩ gĩaku kana nĩ gĩakwa? Anjĩra hi Ng'ash ĩra Reverend Muturi ena kĩheo rĩu ndinamenya ũrĩa hathiĩ hau. Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ĩni rĩu nĩ agũgĩbanga hau jeshi nĩgetha agĩkiuga nĩ kĩheo kĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ na no ngũkĩonete ona no akĩhara kĩganda nĩguo na mũthurĩro wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyaribо nĩguo gwĩtwo Sharo wa Nyaribo nĩguo nake no akũgeithĩtie mũno. Karibu. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega nĩguo. Asante sana nĩguo kenjeria na bũrũri. Karibu. Asante sana. Asante nĩ themwe ithione Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro oro Inoro Oroshine. Mũkenya Perez Jepchirchir kũhotana ihenya rĩa marathoni mũciĩ-inĩ wa Tokyo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Wĩkinaĩ wa njũragano ũrakuruhanio na atwarithia a bodaboda kuongerereka na mbeũ njĩthĩ gũtũngĩra ceceni cia gũthoma ũhũthĩri wa nenda kũrĩa matũũra-inĩ. Champion is Perez Jepchirchir. Ethiopia takes second with Tigsta Sefa. When it comes to major championship marathons in Tokyo, it's Perez Jepchirchir again. Tuina contact cia thigari ciganona na especially kwa DCI nigetha wona tuona nduthi ng'eni nduthi tutaramenya mwene nduthi tutaramenya namba tugetanira ikanyitwo. Computer iria twina cio guku ni tijiganu guko andu othe magika practical koguo niturakora mahinda twina andu aingi na computer ni nini. Urathi gukora highway ona neta riu ngitira kuma guku onyere guthie oro kuria Marsabit ugakora ati gutire handu hathondeketwo physical facility handu andu mangikorwo makirugama guthie gwiteithia guthie kuhe kuona services ta gwithamba kunywa mai.
thaa imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mene mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ciegie uhotani munene kuri bururi wa Kenya kuria Mukenya Peres Jepchirchir ni ahotanire ihenya ria marathon mwena wa atumia mahenya-ini ma thĩ yothe maria marathie na mbere muciĩ-ini wa Tokyo kuria bururi-ini wa Japan. Jepchirchir ahũthĩrire mathaa merĩ ndagĩka 24 na sekondi 43 kuhotana kana kuhotanĩra Kenya ngoga ya kerĩ ya thahabu mahenya-ini macio. Kumĩtwo thutha nĩ Tigist Assefa kuma bururi-ini wa Ethiopia, nake Julia Patain wa Uruguay arĩkia arĩ wa gatatũ. Who strikes here? Less than 400 meters onto the track. Jepchirchir leading out Tigist Assefa. Less than a meter now between them. But Jepchirchir for Kenya grits her teeth and moves past Assefa, who hasn't yet had a response. Jepchirchir, the Olympic champion from Tokyo 2021, is going to dominate once again and take the headlines and gold. The world champion is Peres Jepchirchir. Ethiopia takes second with Tigst Assefa. When it comes to major championship marathons in Tokyo, it's Peres Jepchirchir again. Na mathaa-ini ma mĩaraho ũmũthĩ nake Mũkenya kana njorua ihenya rĩa mita 1,500 Faith Kipyegon gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa semi-finals nĩguo gwetha mweke wa gũtenyera thĩinĩ wa final cia mbĩtĩka icio. Hamwe na ũguo ningĩ nake Mũkenya Ferdinand Omanyala gũkorwo onake agĩetha mweke wa kũrĩkia kana wa gũthiĩ thĩinĩ wa ihenya rĩu ikĩrĩka-inĩ rĩa mũthia thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 100 tukendithĩria timu ya Kenya ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tokyo kana bũrũri-inĩ wa Japan mũciĩ-inĩ wa Tokyo ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka icio iria irathiĩ na mbere cia thĩ yothe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tukiuma Tokyo tũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rũhonge rwa ũrĩmi rũkoretwo rĩa ajenda nene ya President William Ruto mĩaka 3 kuma aiyũkia wathani wa bũrũri. President akoretwo agĩtarĩria bata wa kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo kũnyihĩria Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ngarama ya irio. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo rungu rwa wathani wa thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ya ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrahĩire gukorwo inyagĩtie mamilioni ma makonia ma bataraitha ya thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa rĩcangĩire na njĩra nene gũikũrũkia thogora wa ũciarithia wa irio kũrĩ arĩmi anini na arĩa a gĩkĩro kĩnene. Kũringana na wendi wa thirikari wa kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre, nĩkĩo ũrona arĩmi mokĩte nĩgetha moe bataraitha mathi mahande waru mahande mbembe, ngarama ya irio tuone ko nĩ kũhota gũcoka na thĩ. Nĩ ũndũ ũcangĩire ona wongerereku wa magetha na njĩra nene makĩria kuma icigo iria ciũĩkaine gũkorwo irĩ na bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Already the professionals have agreed we have a better harvest by far. Ona kũrĩ ũguo mĩhĩnga mĩingĩ no ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra rũhonge rũrũ makĩria kumana na thogora wa thĩ wa magetha thoko-inĩ, arĩmi magĩcakaya gũkorwo marĩ na wĩingĩ wa magetha ĩndĩ kĩng'otore kĩrĩa memathagĩra magetha-inĩ maya gĩgakorwo kĩrĩ gĩa thĩ. Reke twambe twendie mũcere ũcio witũ ĩtanarehe mũcere ũngĩ, tondũ mũcere ũcio rĩ nĩguo ũratũma rĩu tũcoke na thutha, tondũ ona society itũ kũrĩa tũcwaita mũcere witũ already ĩrĩ ona mũcere na ndũrĩ ũrenda. Chukulie hatua mambo ya viazi mkulima afaidika kwa sababu huyo mkulima anaumia sana. Mũhĩnga ũngĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra sekta ĩno nĩ gũthũka kwa mabarabara makĩria marĩa ma icagi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga kũrĩ arĩmi makiumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia thoko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩcerehũra baita yao. Thĩinĩ ũrĩa tũkorwo tũkĩhĩtũkĩra gũkũ nĩ bara rĩu gũtirĩ ĩrĩa impassable ititũ itirathiĩkĩka ona nduthi ndĩngĩkinya mĩgũnda-inĩ. Rĩrĩa atongoria itũ rĩ Susan kĩhĩka tũrorere barabara ĩno. Na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto no athiĩte na mbere na kwĩranĩra gwetha thoko makĩria ya magetha gũkũ bũrũri-inĩ oro na nja ya bũrũri, oroho akĩranĩra waki wa iceceni cia kuongerera riri wa magetha gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka ona njĩra nene. We are opening up new markets. China has just lifted all tariffs that were on Kenyan tea, coffee and agricultural products. Mothe kenda
Ikumi miaka itatu ya utongoria wa President William Ruto nitacukitie makinya ma kwirahirwo thiini wa sekta ino ya urimi ikihurutira mwihoko kuri arimi na njira ya kuongerereka kwa magetha oro ndumwe na bataraitha ya thogora wa thi. Indi ona kuri uguo thabari iyo ikigumirwo ni mihinga mingi, guthuka kwa mabarabara oro ndumwe na thogora wa thi wa magetha. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Juguna. Tumurike uteti kuria hinda ithurano nene cia mwaka wa 2022 kiama kia UDA kiagwateire kura gicunje kia 95 hari igana kuria kaunti ya Nyandarua. Indi miaka itatu riu thirikari ya Kenya Kwanza yonekete gutetha kaunti-ini iyo na watongoria aria thure makagia na nyamukano cia kiuteti. Mwandiki witu Simon Ngure ni aramurika tharano ya kiuteti iria iri kuria kaunti-ini ya Nyandarua. O muthenya thutha wa ungi mihango ya kiuteti kaunti-ini ya Nyandarua irakorwo ihana tuturu hindi ya mahanda. Ateti aria manyitaga thirikari mbaru kuma gicigo giki makihurira nderebe thirikari ya Kenya Kwanza. Nyandarua itu ni tukumiaka na tutikwaka na inegene kana irumi. Ogwo maundu maria mothe twikite ni magututeithia ithue andu a Nyandarua. Endi na muthi na mbere na gweka uguo ndio kesho tukuwe na viongozi katika taifa hili letu la Nyandarua, kwa sababu inawezekana. Mswahili ya kuwa mjinga aliposema ya kwamba fuata nyuki ule ndungifuata ngi ona ungitinda hau racinge ingi haguku tondu wa mefuata niwe kuria gugutwara no warumirira njuki ona ire no gwati ati no ikurathe ni umenyaga ciana no ireria uki. Ukweli si kweli? Thengia macio ni kugite na nyamukano nene ya kiuteti gatagati ka atongoria aria thure mwena uyu. Mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau na murunawe wa Olkalao Njuguna Kiaraho makiruta thirikari ya kaunti ya Nyandarua mahitia kumana na uria ikoretwo igitwarithia na mbere tabarira citiganite. ECD ndete nginya gacoro ni matunyirwo mani maturaga maruaga makahura irio ciakwa tikamo makioire mucere ucio mathi makahetwo na twito. Nyandarua County sio shamba ya mtu na sio pahali ya mtu binafsi. Mimi nasema hivi kwa sababu kuna wengine they have become drunk with the power. Toni mahe irona ni manya na ni contract mahe toni wananchi maraona ta makinyire kule igoro. Ona kuhana uguo mwandiki thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua Kanja wa Mucina ni ateteire thirikari ya kaunti ya Nyandarua akiuga uteti niguo urakungio niguo kumihaka ndoro. Kuri undu gwokire kuma Public County Service Board makiona andu amwe ta matarahota kuingira na grade cia arimu magikirwo tari clerical officer. No ucio ni undu muhuthu tondu acio ni andu mangithie training aria matarĩ na certificate na moe no arimu aya ni arimu aria andu aitu a Nyandarua maturite marutite wira thiini wa Nyandarua na maturite mathomeria ciana citu na ciana cianyu miaka iyo yothe rahitukite. Maya makihanikaga mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi wa Kiunjuri ni athiete na mbere gutongoria mihango ya kuhunjia ngumo ya President William Ruto na thirikari yake. Itanya ari kuiguithia muingi wa kirima bata wa kunyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. What do they have in mind that is going to change this country that this government has failed to do? And those are the questions. That is the conversation that before you address us as a leader, tell us what you are going to do for our people, the plan you have for the next 5 years, 10 years, 50 years. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Athi na matereba a thabari ndaya aria mahuthagira barabara ya Nanyukie Isiolo Moyale guthie nginya Marsabit ni mathingatite thirikari gwaka kundu mangirugama gwiteithagiria moigite macukagiriria guthie thabari ndaya nginya maricamania na nyamba ya maabitha borithi niguo marugame gwiteithia amuno gukoragwo na ciiko cia uhaguku wa ugitiri barabara-ini ino. Ndendetwe cungiriirie seneta wa kuria kaunti ya Nyeri Wahome wa Matinga guthugunda ndereti mbunge-ini ya Senate akenda thirikari yake ni cia kuhuruka na gwiteithagiria mikira-ini ya barabara iyo toria mwandiki witu Theuri wa Bogora tumenyithia. Gwakwo gwa barabara iria inyitithanitie kaunti ya Isiolo, Marsabit na Moyale ni undu wahingurire matura macio na njira nene o hamwe na kuhuthia thabari. Ni thutha wa miaka mingi ya mitangiko athii magikwama barabara-ini ino undu uria wathirire no riu makauga kuri na gathina kangi. Security huwa kuna ukitoka outskirts Isiolo pas atas kutoka hapo inakuwa ni stress. Wale buses wanakuaga kwa gari, wanakuaga wanakaga na shida ya hofu. Kuna watu wa bunduki wanapiga gari, kuna wale wanajaribu kupora wengine.
thina uria utungaga atumia akuru na ciana, makiuga thirikari ni ibatie gwiciria uria ingikinyaniria waki wa cioro kana kundu gwa kuhuruka kuri na ugitiri barabara-ini ino. Inabidi tuende kwa mahoteli ya watu, saa ingine kwa petrol station, na ukienda pale kwa sababu haukunywi mafuta ama hakuna kitu unanunua, wanawanyima mahali ya kujisaidia. Thina uyu niguo utumite Senator wa Nyeri Wahome Matinga guthagania ndereti bunge-ini ya Senate ya gukinyaniria waki uyu niguo kunina mitangiko iria a Kenya aria marathi thabari ndaya maragerera. Highway citu ngurani na mabururi maria mangi urathi gukora highway ona neta gugitera kuma guku Nyeri guthie oro kuria Marsabit ugakora ati gutire handu hathondeketwo physical facility handu andu mangikorwo makirugama guthie gwiteithia guthie kuhe kuona services ta gwithamba kunywa mai kaingi no konaga ati bathi na ngari iria irakuira tungatira muingi irugamaga haria hena kahinga andu makaingira githaka-ini. Augite nginyagia iceceni cia gutangikira mogwati ta mathibitari ni ibatie kugathikwo barabara-ini niguo kuhonokia aria matunganaga na mitino. Koguo ni ndita mundu ndita Senator wa Nyeri niratwarire motion thiini wa Senate na ngiendekithia na tukigathiriria ati thirikari riria irathondeka highway makorwo magithondeka kundu recitagwo service points thiini wa highway nigetha andu magakoragwo no mone handu mundu angithie kunywa mai, handu mundu angithie kahinda, mundu angithie gwiteithia, ona muno handu mundu angirugamia ngari ambe ahuruke. Na tariu tungirora ikwiri ikoretwo cie barabara-ini kaingi ni gutuika ati ni tukoragwo twina distance nene muno mundu atari arona handu angirugamia ngari handu secure. Service point station ni kaingi ikoragwo ciina igakorwo ciina police post, igakorwo ciina services ciothe handu mundu angiria, handu mundu angithambira, handu mundu angithie gwiteithiria nigetha tutigae kurugamia bathi citu kihinga-ini twike maundu maria tutige gwika maundu maria mekagwo in the 60s mwaka uyu tuli the digital time. Undu uyu gukinyanira thirikari ibatie kunyitanira na onjorithia kiumbe aria mabatie gukorwo makiheo uigiriki wa guciramata. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Inooro Shesheni hakuhe nawe. Niturakumithia iko kiria kirekikire wa andu a boda boda na maratuika ati ni magucina ngari. Thirikari ho nigetha yuke address kaundu kau na goke gacuvwo na njira iria yagirire. Ririkana turi agikuyu tumite miaki-ini ingi tukoretwo tukihihaniria o muthenya ni guthukiria turethukiria ithuĩ ene. Kutakuwa na crackdown ya kushika each and everyone mwenye ako hapo, ndio mtutolee nani wamechoma hiyo gari, na kama wewe utapatikana ulichoma gari ya wenyewe utaenda jela, familia yako ikilipa ile gari. Koguo na andu aria matwarithagia boda boda ona no maguru ni kumenya ati ni kuri watho ona ngikorwo mutino ni woikika he maundu maria magirirwo kana mitaratara ya gunu kurumirirwo. Uguo ni ngwihoya muno hindi ya undu tocio wahanika uka address mundu ekira kiratu gio cio ngi. Registration inaanza. If you will not be registered, my friend, pack your things and leave the boda sector. Right, tumureke ciĩgiĩ sector ya boda kuria Kenya ni marigithĩtio nĩ wĩkinaĩ wa njũragano ũrĩa ũratabanio nĩ ekinaĩ makĩhũthĩra nduthi cia boda na ngero ya ica ikuhĩ nĩ ya kũragwo kwao Bob Chalo ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ andũ marĩ na nduthi na gũcoka gwĩthara mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ngero ĩhanĩkĩte mĩeri ĩna kuma mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were nake ahũrwo rithathi nĩ andũ marĩ na nduthi na gũkua hau oro gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na nyitĩte marenda kũgathĩkwo watho wa kũramata sector ĩno nĩguo kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩhithania nayo gũtabania wĩkinaĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ sector ya ũkui wa nduthi ĩkoretwo ĩkĩringa ciongo cia nyũmba cia mohoro ti ũndũ wa wega ĩndĩ nĩ ũndũ wa mawagano marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ andũ makĩhũthĩra nduthi kuma ciĩko cia ekinaĩ gũbora na kũiya mũingĩ gũkua indo cia ũici hamwe na mangĩ maingĩ harĩa ekinaĩ acio makoretwo makĩhũthĩra nduthi gwĩthara. Ciĩko cia kũhahũra iria itigĩte bũrũri na kĩmako kĩnene igĩkuruhanio na atwarithia a nduthi nĩ kũhũrwo rithathi na kũragwo kwa mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were harĩ ngari-inĩ yake tarĩki 30 mweri-inĩ wa kana akĩinũka kuma mbunge harĩa arĩa matabanirie njũragano ĩyo mahũthĩrire kibikibi na gwĩthara. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. Mĩeri na thutha ũcio wa Bob Chalo nake aragererio kageri-inĩ ta karĩa kagereirio Ong'ondo Were thutha wake kũhũrwo rithathi na kũragwo arĩ ngari-inĩ yake akĩinũka kuma wĩra-inĩ. Ageri ngero ĩyo onao makĩhũthĩra nduthi gwĩthara. Kwa masaa kama saa 11
tukielekea na 40 nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa kama fire burst. After kusikia hiyo fire burst nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tukona watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Nekumana na wongerereku wa ciĩko cia ũhũthĩri wa nduthi wĩkinaĩ-inĩ citumĩte anyitĩte mĩngũrani kwendekithia kũgathĩkwo kwa mawatho ma kũramata rũhonge rũrũ nĩguo kweheria arĩa othe makoretwo makĩhithania na rũhonge rwa ũkui wa nduthi gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Colors for different stages. So that isiwe kwamba hii stage iko na color blue, umeenda stage nyingine tena iko na color blue, so that you cannot be able to know hii color blue ni ya stage nyingine ama hii ni ya stage nyingine. Registration inaanza. Now we'll start by mapping out the stages. After that we roll out the registration. Make sure you are registered. If you will not be registered, my friend, pack your things and leave the boda sector. Onao atwarithia a boda maugite nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũnga rũhonge rwao nĩguo gũtigĩrĩra rutinathũkio nĩ andũ angĩ, makiuga marĩ na ũnyitanĩri wa maabitha a borithi harĩ kũhũrana na arĩa othe makoretwo makĩhũthĩra nduthi gwĩka wĩkinaĩ. Twĩna contact cia thigari ciganona na especially kwa DCI nigetha wona tuona nduthi ng'eni, nduthi tutaramenya mwene, nduthi tutaramenya namba, tugetanĩra ĩkanyitwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũtũri wa mũirũ. Haya wa Kimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kiki kimwe tu gĩa cai tondu icio ingĩ ithatũ ndiraigua ta ndaigania. He, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigua atĩrĩrĩ, cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Nĩ wamenya. Kenje kĩoguo kĩnine gĩkombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ karĩme rĩu. Wa Kimani ona ndũgatindi ũkĩmaka. Kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719
223 Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muci wotu ginotana Inoro FM ugienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimuni 02033166333 kana 02022180044 karibu mushuyu wotu ginotana Ekanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimurikia Inoro irongo ria gatatu wifara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wiwira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia na gutangire uguo igire gukwira karibu sana leo tu irongo ria gatatu na nitukuhoya nituguthoma siraki na karibu sana ona request cia mahanithi na mbere na gukaricho Jega Jeni Njuguna Joyce Maina ona David arikuria Boymani thekio muno makiria ona hena muthuri murata gwitwo Bernard Kimani arajira demoishira happy birthday umuthi bwana Kimani Bernard akuria PCA kare ni thekio muno makiria tukiona na muthe service yo muthe kwina nginya giathi na ne gugioka nigetha tugie na ngwataniro ya mana tunyitanire na shiko thia PCA kare na Karen Central Parish ona Milimani South Presbytery wote wasarimike na Ngai amwike maundu mega na motugi ona magegania ona jaribe bo akuria Nyeri ni ndiramuona thekio muno makiria ona irare wa mugo ndamuona na mutungatiri Stephen Maina wa Buye PCA Parish Suga Beotari zidabirire wa Morojogo na Afurugo wa Shira wa Kingoi na James wa Shira watamuyota mwana boy wa Jijo wasio kimao na Nairobi na shika PCA Milimani Church Moro marathimo kanzura gitoka kwerwa atia kuria gugwitwo Karau thekio muno makiria andu aria kiitheka muno mutungatiri DJ Gogi wa ICK kuria Murungaro asante sana tugithina mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na Ngai abarario na goshwo na kumio muno makiria tondu ni agereire na he na family ya kuria PCA Karen church members Joe na Grace Muigai ya district 4 ni matigetwo ni mamu wa hurukire Tuesday mutigaire Sabina Nyambura Mwangi na rakire nyina wa Grace Muigai na mathikoni ma wa gatatu mweri 17 kuria Kagira village Igaicajiro Murang'a county na pore kuri family iyo ini riu hatiri undugi rira twethagatha tuigwe rwimbo rwa gututongoria nigetha tukorwo tukiingira thiini wa mahoya rucini rwa umuthi wiharirie withagathage na nguririkania horo wa gwitikia Ngai Mwangi wa mam ikuria githura-ini ndageithika Mheshimiwa Jeremia Themedwe KE Mofaya kithaniria kuria Kayore na ugeithirie mutungatiri Simeon Mwaura asante sana na urathimwo muno ni mwathani hatiri undugi ngethe Steve na inete kama ya rwimbo rwa mundu gwitwo Kamurigo ini ndio kijeni ajira hoere bebe Ethan ni mwana wake oririo made last week turamuririkana muno naiko kari kijeni wa ndumira details yake gwanirire na ni ekuoneka oh yes tuthie na mbere tuge Kamurigo ni kamehia Kereria inde muhoro wa murata wa ngorire gegie kana Kamurigo akejera ni kundeithia arata kware thina munene naguo murigo wari murito ona ningene koirete na iratu itiajiganaga muigwe Kamurigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akijahura tuine Kamurigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akijahura thiini wa kiondo kiu kia mehia ndabokerete wairu na njuku mwitio na umang'a
na kĩondo gĩgatumuka. Hĩndĩ rĩrĩa ndakaire Jesu, mũndũrũme wa rũme arĩa angĩ akĩnjĩra rehe mwana wakwa, gaka nĩ kamũcukani. Mũigue kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu. Wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Tũine kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu. Wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Kubarikiwa nayo. Rĩrĩa ndakomeirwo nĩ mũrigo hau mũtaro-inĩ wa Maria, kĩguo kĩa njohi ona thigara, nĩ ndaiguaga ikĩnjita. Rũrua na gĩcoro kĩa mehia ciaiyũrĩte mwĩrĩ wothe. Jesu akĩngucia na guoko, agĩthambia na thakame yake. Mũigue kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu. Wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Tũine kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu. Wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Mũigue kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu. Wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Tũine kamũrigo nĩ kamehia, ũcio mũrata nake nĩ Jesu. Wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjaũra. Kamũrigo nĩ kamehia, mũrata nake nĩ Jesu. Ũcio wangorire ndĩmũgwĩre, nĩ mũrigo akĩnjĩra na mana ti itherũ nĩ ekũnjaũra. Ũcio mũrata mwega, ũcio mũrata ũiguaga andũ ake, ũrũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra, na nĩ atwaũraga mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa tũkoragwo tũtikiĩte, tũgatitikania, tũgakuana nayo. Na mana ti itherũ no atũteithagia na no atũrũmbũyagia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ngũtũme kũrĩa gwa Citizen Duka, maũndũ nĩ mega mũno makĩria, nĩ tondũ rĩu wĩ kũrĩa gwa Citizen Duka hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ duka-inĩ, nĩ kũreherwo indo. Ona no access Citizen Duka kũgerera View Sasa. Na to ũguo ningĩ nĩ atĩ rĩu ũgacagũra kĩrĩa ũrenda na ndũrarĩhio na ndururu, no korwo kũreherwo gwaku mũciĩ wĩ gũkũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, no ciringi 200 na nĩ mbeca bari. Tũgĩthiĩ ũguo kũrĩa kwa My Mobi, nĩ tondũ rĩu nĩ atĩ we wandĩkĩtwo nĩ thirikari wĩna kanya gũkorwo ĩkomberwo ngombo nginya ciringi 20,000, na nĩ atĩ mbia ici warengwo na nĩ wahinya *531# ũratinio mũcara wa mweri ũyũ tũrorete, na marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie mũno makĩria. Nĩ *531#. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Maũndũ maku magoka marĩ mega mũno makĩria. Rĩu tũingĩre kiugo-inĩ na nĩgetha tũcoke tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Hagai nĩ ĩmwe mũhari wa 13, nake mũrekio ũcio wa Jehova ti Hagai akĩhunjanĩria ũhoro wa ndũmĩrĩri cia Jehova, akĩra andũ atĩrĩ, Jehova ekũmwĩra ũũ, niĩ rĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Mũrũ na mũhari wa ithe witũ, Jehova ekũmwĩra ũũ, Jehova egũkwĩra ũũ, Jehova aramwĩra ũũ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Thengia marĩa wĩ namo, thengia marĩa ũkoretwo namo, Jehova hamwe na. Nĩ mũrigo mũritũ wa mehia mũnengere, nĩ ndwari, nĩ mĩrimũ, nĩ mĩtangĩko, nĩ wagi, nĩ kũhinyĩrĩrĩka, Mwathani ũkorwo hamwe nawe. Mũrekererie
akoromboye murekererie na nekoragwo hamwe nawe ona weja wa bururi Ngai ni arikoragwo hamwe nawe ona rabanga thabari ya guthie wa bururi na ni warigwo kurutia nako no korwa nako Jehova arakwire hamwe nawe ona kana niwe urarigwo guikara atia kana guguthie atia Jehova arakwire hamwe nawe. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit, ugaimeni reke tohohe. Ngai mwega na Ngai mutugi na Ngai muiguatha nitugucokeria ngatho na tukugathe muno ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera gutwarahura guturigaringa ona gutuma tuone muthenya wa umuthi tutirawoya no huthu indi ni ngatho tugucokeria ni gutugukania na makiri maingi mari ukiri-ini akimwathani matuikanire utuku wa umuthi akimwathani anende maratuikana no ithuhe watuiga muoyo ithuhe watuhe kanya ga gutura ithuhe watuma tuone muthenya wa umuthi twina ngatho ni kiheo kia muoyo ni twekete wega amukira ngatho kuma rikuini wa ngoro citu nitukwenda mwathani na mana tithero gucokeria ngatho tondu rabura no uraturiria nitukwenda gucokeria ngatho tondu turaga wi Ngai maundu-ini mari mothe riria kurari mbura riria kurari riua riria kurari heho ona riu kurara gukoura urio Ngai no gutura wi Ngai we nducenjagia na nduthiana imera nduhana mundu mwathani Ngai mwega na mutugia mukira ngatho kuma rikuini wa ngoro citu itikira mwathani Ngai kwa mukira ngatho ici mwathani nitukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu nutikarĩtie mĩrigo mĩingĩ ya mehia nĩtũritũhĩire nĩtũhinyĩrĩirie nĩtũhatĩrĩirie nĩtũrigirĩtie twĩgwatĩre maũndũ marĩa twendaga ona gwata kĩrathimo gĩaku ona gwata gũkorwo koho gwaku mĩtũrĩre itũ mwathani gũkaga nĩtũkwĩyaũra tumbũre mehia na mahĩtia maitũ nĩtũkwĩra tũgũthaithie tũrekererie no tũthambie na thakame ya gatũrũme thengio mwathani ũgĩtũiguĩra tha thengio Ngai ũgĩtuohera thengio mwathani Ngai ũkĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ reke gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rũu nĩtwagoma na athuri atumia anake na airĩtu na ciana mwathani arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge nĩtũkũhera mwathani Ngai nĩtũkumbũra mehia na mahĩtia maitũ nĩtũgũthaitha tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme nĩtũkwenda mwathani kuma rĩu gũthiĩ na mbere twarane nawe ikinya gwa ikinya mwathani Ngai mwega na mũtugi gomana na mabataro ma ũmwe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũka mwathani na nĩgetha ũtũrũmbũiye no tuonekanĩre nĩtũgweteire tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia mwathani Ngai we Jehova Jire we ũheanaga mwathani ũka rĩu mwathani na nĩgetha gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũhikaro mabataro maitũ mothe mwathani ũmarore no marũmbũiye tondũ wĩ hinya mwathani ikũrũka na ũrore mĩciĩ itũ rũmbũiye ihiko ciothe mahinda-inĩ maya mwathani rũmbũiye ona arĩa singles na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ mũrogoco tondũ nĩũreka ũndũ mwerũ mĩciĩ-inĩ mwathani nĩũrarehe ũiguano na wendo akĩambĩrĩria mwathani nĩũrarehe ũrũmwe na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio mwathani nĩ tondũ wa ciana iria iheanĩte irokũra ikĩendagwo nĩwe na andũ mwathani na nĩrĩ Ngai kwĩna angĩ atumia aritũ mwathani twamahoera kuohoka wega mwathani matũre na ciana itũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na arĩa matarĩ ciana mwathani nĩ tondũ mwathani maũndũ mothe mega moimaga na kũrĩ we mwathani marathime na ciana mwathani marathime na maciaro ma nda ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega tũkĩrĩ o hau nĩtũkwenda kũneana arutwo othe moko-inĩ maku mwathani makĩria mathomo marathiĩ na mbere arutwo mwathani a thukuru a colleges a universities nĩtũkwenda kũmaneana na kũrĩ we mwathani ũgĩ ũmenyo na ũtaũku na kũnyita kĩrĩa marathomithio na arutani othe twamaneana na kũrĩ we na aciari na areri ũheane bithi ũheane kĩrĩa marabatara roho wa mĩgomo nĩtũrenda kũregana naguo mwathani tũkwenda kwĩhokera arutwo na mareka igeranio cia mũthia mwathani Ngai ona cia mũthia wa mwaka ũyũ arutwo na meka kĩgeranio kĩa grade 3 grade 6 grade 9 arĩa mareka KCSE mwathani ona arĩa meka igerio cia kũrĩkia semester no mwathani twamaiga moko-inĩ maku Ngai ũmahotanĩre no marũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tũkwĩhoka na tũgwĩtĩkie nĩtũbataire mwathani Ngai mawĩra Ngai kwĩna andũ methete mawĩra mĩaka mĩingĩ matirĩ mona kwĩ maretha mawĩra na mahinda ma matirĩ marona mwathani ndaneana mabataro maya ma mawĩra moko-inĩ maku Ngai kwĩ andũ mekĩte interview kwĩ andũ meteire gwĩka interview kwĩ andũ meteire maumĩrĩra mwathani Ngai ũkaonekanĩre andũ aku mwathani kũrĩa marĩringaringa mĩrango makagĩa mawĩra makaheo mawĩra macio na magĩa namo makamaruta na kĩo magakũgocithia makũgocia na indo iria mekuona narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ririkana biacara
cia andũ aku iria ihwererekete imwe iria irorete kuhuka imwe ona makambuni mwathani ona mamwe marorete kugwa mangĩ nĩ magwĩte mwathani Ngai mothe mawĩra maitũ twamaneana na kũrĩ we mwathani Ngai na tondũ rathimaga wĩra ma moko maitũ mwathani Ngai ndũkareke tuone ruo ndũkareke tũtangĩke ndũkareke tũthire ndũkareke tũhuke ndũkareke mawĩra maitũ mahwererekere ndũkareke twage umithio Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na tondũ tũbataire mbeca mwathani ũteithie tũgĩe nacio mwathani Ngai twĩgomanie mũtũũrĩre tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũgũtungatĩra tũrũmbũiya matehotete mwathani naguo roho wa gũtahwo nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani twakira ona twarora nginya kũrĩa magathĩti na kũrĩa kũngĩ no indo cia andũ iratahwo no indo cia andũ irendio nĩ maremetwo kũrĩha mathirĩ hũi mwathani ũkana nĩgetha wĩonanie nĩ twahwera stability ya economy ya bũrũri ũyũ mwathani ũmĩrũgamie wega no ũmĩhande wega na bũrũri ũyũ ũrũgame wega mwathani Ngai no kũre mwathani Ngai na andũ aku monage umithio wa mawĩra mao na mawĩra mao mũthenya mwathani ũkana nĩgetha ũtũririkane no tuonekanĩre mwathani mogwati nĩ maingĩ mĩtino nĩ mĩingĩ mwathani Ngai mbũkĩrĩra na njũragano mwathani Ngai no maramari na waganu wa mĩthemba yothe ũkaingĩha mwathani ũkarĩu ũtũririkane ũtũrangĩre ũtũgitĩre ũtũmenyerere mwathani Ngai mwathani twaregana na roho wa andũ kũragwo ũguo kĩũndũtho nĩ twaregana na roho wa andũ kũragana nĩ twaregana na roho wa andũ gũthuguda kũraga arĩa angĩ mwathani nĩ twagũthaitha ũkĩana nĩgetha mwathani maũndũ maya makinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũkaĩra mwathani mahinda maya na rĩu Ngai watho ũririkane mbira ũririkane birithi ũririkane arangĩri ona ũririkane arĩa othe maigaga ũgitĩri mwathani Ngai wĩgocithie mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe tũmenyagĩrĩre tũkiumana tũkĩhũndũka twaria thakame ya gatũrũme gwata mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ti-itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi rĩu mwathani tũkwenda kũneana arwaru moko-inĩ maku Ngai arĩa me mĩciĩ arĩa marethikĩrĩria arĩa me itanda-inĩ makĩhona arĩa me wodi arĩa mwathani me mathibitarĩ makĩrigitwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri arĩa meteire gũthiĩ thieta arĩa me thieta thaa ici mwathani arĩa meteire maumĩrĩra mothuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ twamaneana na kũrĩ we Ngai tondũ we nĩ wohonanagia nĩguo tũgwĩtaga Jehova Rafa mwathani Ngai honia ya arũaru mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona ũririkane arigitani mwathani kwĩna andũ angĩ matũĩte maingĩtwo thibitarĩ maremirwo nĩ kũrĩha mbirũ ciao mwathani ũromonera njĩra ya ihonokero na ya rĩũrĩro na nĩgetha mwathani Ngai ũmahe mbia mahote gũcoka na kwao mũciĩ mwathani Ngai na makũgocage na makwambararagie na magũkumagie nĩ wega Ngai ũgĩthiĩ na mbere na kũringa ciama kwĩna angĩ mena kĩhana maithori-inĩ tondũ matigĩtwo nĩ andũ ona magakuĩrwo nĩo makoima thĩ ĩno we ũmanagĩrĩria we ũhoreranagia we ũgiranagia maithori we ũheanaga thayũ cerera ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya magirie maithori mahe thayũ waku mwathani Ngai ũka na nĩgetha wĩonanie wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua aya mahurũkĩte marohurũka ũhoro ririkana bũrũri witũ wa Kenya mwathani twaũneana moko-inĩ maku Ngai mahinda-inĩ maya twaneana ũtongoria wa bũrũri kuuma president Ndagĩtarĩ William Ruto mũnyinyi wake Kithure Kindiki twaneana cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi hao twaneana senators twaneana bunge nginya women reps twaneana mwathani Ngai nginya MCAs twaneana atongoria mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩ arĩa othe mehokeirwo atongoria kũndũ gũtiganĩte mahe ũgĩ ũmenyo na ũtaũku mwathani Ngai twaregana na ungumania ũici ũitangi ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ twarathĩra bũrũri witũ maũndũ mega twaregana na mbũkĩrĩra cia kĩũteti twaregana mwathani na njikarĩrio cia mĩario na irumi gũthugundanĩra ũru mwathani twakwĩhokera bũrũri witũ kamwathani ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ti-itherũ mwathani wĩ mwega na wĩ mũtugi na nĩ ũtũmenyagĩrĩra ũkarĩu na nĩgetha wĩonanie no tũtongorie no tũrũmbũiye mwathani Ngai kwĩna andũ angĩ tũkũhoera andũ arĩa morĩte na matiũ kũrĩa andũ ao marĩ monekanĩre na andũ ao macoke mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkamwathani ũkawĩonanie ũkotũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ririkana arĩa mena macira kĩhoto na ũmacionekane ririkana arĩa me njera na rũmande mwathani Ngai ũkana nĩgetha ona ũririkane matũũra mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo makinyĩrie wega waku no mamenyagĩrĩre mwathani na matikanariganĩrwo nĩwe marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkwenda kũneana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega ũhande wega ona ndungata ciaku irũgamie wega ũhonokie arĩa matahonokete arĩa mahonokete matũũrie kĩhonoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha nĩtũkwenda gũkwĩhoka mwathani ng'endo-inĩ citũ tũkĩgera maaĩ-inĩ tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩguo nĩ mĩgithi tũkĩgera thĩ nyũmũ twahoka we mwathani na thakame yaku tũiga nĩ tũgũkinya thayũ
Mwathani twaregana na mitino Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu utukinyie wega na matwithigirio iria tukua Mwathani ona o mamenyerere ni wega Mwathani ni wega Mwathani Ngai ni tondu witha na wi hinya na wi mutugi riu Mwathani amatahitwo ni maundu na iundu magatahwo ni dawa cia kurevia magatahwo ni njohi gayism lesbianism kunyamarania nyitano cia kia hinya nyitano migwate aria matahitwo ni maundu na iundu Mwathani Ngai magarure no macenjie umohore moeka murigo kau kamehia Mwathani Ngai umarute mutondo-ini ucio na nigetha magie na kiambiriria kieru thiini wa ritwa ria Jesu titharu Ngai wi hinya na wi muiguatha na wi mutugi niwe mwihoko na mwigitio na kirigiriro gitu niwe thayo witu na hinya witu no hotani witu Mwathani nitukweneana na kuri we Ngai na nigetha thi na mbere ukiguuragiria ithue Mwathani watwira wi hamwe na ithue mahinda-ini mari mothe nikio tugwetereire nikio tukwihokete nikio tukwirigireire giuke no tukire na njira ya mwanya na ya magegania Ngai ukariu na nigetha tuthamakire no tutongorie no tutereve ukariu Mwathani na nigetha tugie na kiambiriria kieru miturire-ini itu titharu wi hinya na wi mutugi ni wega Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai ni uri hinya ni uhotaga ni wikaga wanekana ni ugwika Mwathani gatagata-ini ga gwithikira gatagata-ini ga stress na depression ukana nigetha no tuhe thayo na hinya no hoti waku Mwathani ni wega Mwathani kambuni no Royal Media Tameneana moko-ini maku mirugamie wega mihande wega no mikurie no mitheremie no migashirie o no mitogie thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mothe tukikana chama ni Dr. SK Macharia Vice Macharia na family otura we Ngai na Mwathani no maturie no mamenyagirire no ture we Ngai wao na murithi na mo mamenyereri ni wega ni urugamiri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shira wa Ruru Mwathani arugamiriri ari angi ona Freda Vune tukumurikana programs director na ICT Mwathani umwike maundu mega ona othe arugamiriri othe na ari othe mahetwo tongoria kambuni no twamaiga moko-ini maku Ngai na nigetha thi na mbere na kumathamakira na kumatongoria utungata-ini uyu riu hamwe na macio Ngai ni wega ni tondu wa matuthigagiria gukwa Inoro aya me mitambo-ini mekuraya na gukuhe Mwathani marumbuie no makinyirie wega waku no monekanire no mahotanire ni wega Mwathani ona ni amonjithagiria guku oro matheremie ro magacire urongerera ngiingi Mwathani ni wega ni hari urutite Inoro ni wega ni hari urikinyitie na hari uritwarite Mwathani ana memerekio the Inoro moko-ini maku na family ciao ona makuraire na Inoro umarathime monekanire umahotanire umarumbuie Mwathani ugomanage na mabataro mao Mwathani ona gwitikira ni kuo ndahoya ona tugithi na mbere na gutungata na ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataire Mwathani ukareuna nigetha tutongorie ukareuna nigetha tuthamakire ukareuna nigetha Mwathani ukorwo hamwe na ithui ukareuna nigetha uririkane andu aku Mwathani kwina mabataro matumitwo kugera SMS ya 22989 kumange matumitwo kuria kwa X @inoroke kana @muturu wa muiru kwina mabataro matumitwo kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiru blessed and favored kwina mabataro matumitwo kuria kwa YouTube kwina ngemeja wa bũrũri mabataro macio mothe twamarehe na kuri we tuiguo twitikwo tumenyererwo tuonekanirwo tutoranirio tuhotanirwo tutongorio tureithio tugitirwo tuturio turumbuio na tunyamaruragwo na toguo Ngai ona koragwo hamwe na ithuĩ maundu-ini mari mothe ona ningĩ tutire githithi gĩa kũgĩatha no tũgie na thayũ ihoya rĩa wĩtĩkio ona kĩbeke mbere itũ Mwathani ũtwarane na ithuĩ na kũrĩa guothe arĩa kume ũkomagomanĩte ukorwo hamwe nao ni tondu wa ugocwa ritwa riaku igwa mahoya maitu na mathaithana maitu makinya kuri we tukoyana maciara mangi maingi nitoni gutuhingiria wega-ini waku na wa murugu ucio Jesu Kristo Mwathani witu nikio twahoya ona twacokia ngatho amen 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 etikia no ahingirio ni Mwathani mabataro maku in Jesus name no ukorwo wi hau na ndoine na Mwathani na ni ukwenda kumumenya oge menyana na Jesu munyitane moko nake ogyono theri munene wa menya Jesu ukugo thutha kwa korwo ni kwenda kuhonoka Ngai mwega na Ngai mutugi ndi mwihio na wanyona ni ndoka kuhera na kumbura mehia na mahitia makwa Mwathani tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo honokia ni ndaguthaitha kuma riu guthie na mbere ndeneana na kuri we thambia na thakame ya gaturume njiuriria na roho waku mutheru nie hawani wikiretwo riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura amen amen amen
Ngai mwega na Ngai mutugithengio ni amaumbura na mahonoka maturie kionoko-ini mamenyagire ta kimao kia ritho aria matahonoketio mahonokie na aria mahonokete maturie kionoko turathime ithuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hallelujah. Rewe wahonoka ni wega witheme itindo ciaria Tedi uhoyage muno nduka ukinya magerio-ini ona toguo thio kiumbura Jesu ni mwathani uthomage maandiko na wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama na Ngai akurathime na gwike maundu mega na guturigirie kirigiriro in Jesus name uga amen, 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 amen. Hallelujah. Katuge Jehova ni rio ritwa riaku turikirite wega. Hallelujah. Oh yes, Jehova ni rio ritwa riaku. Hallelujah. Yani Jehova rio ritwa riaku wewe munene waita tira irio geraya nyinge wendo ngigitaririka Jehova ni rio ritwa riaku wewe munene waita tira irio geraya nyinge wendo ngigitaririka Jehova ni rio ritwa riaku mawiko maku ni makugegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe munene waita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika oke anjuge maĩ anjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe kwĩre no njĩra ĩmwe kĩhinga kũya no njĩra ĩngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene waita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene waita naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga kĩrambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani
oneo yale njira yaku Jehova nilio rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩria kubarikiwa nayo. Shesheni hakuhe nawe. Indarwarete ndwarinene Ngai yaremire maribitari ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko noreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ mwene mũcukani ũgĩũka ũkĩtora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ honanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Oh, haleluya. Ni ngoro yakwa nĩ kwambararia Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Ona Jeni Njũgũna Charity Maina Njũri wa Nyeki ona wathi kũrĩa live kũrĩa kwa YouTube. Asante sana. Ashirika nĩ aingĩ nginya kũrĩa kwa YouTube. Marorete magana matatũ arĩa marĩ live mahinda maya mũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai amwĩke maũndũ mega arĩa mũratwĩrorera kũrĩa kwa YouTube. Asante sana na mĩrĩngo iri wa kĩbethekio mũno makĩria na Charles Manjĩrĩ mũtigĩtwo nĩ your cousins Ben Kĩratũ na to your cousins tagwate cousins Kenneth Bogu Ng'ang'a wa Ndenderũ na Cecilia Jerry Gacau akũrĩa Ndenderũ poreni sana na family icio cierĩ ikĩgĩe na thayũ. Miriam Wanyama Kĩmani ndakuona thengio ũrorathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na Boto wa Gathekia thengio mũno makĩria Airarĩ wa Mũgo asante sana ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na family ya Isaac Mbũrũ Mũirũrĩ wa Miumia B Village Isaac Mbũrũ Mũirũrĩ wa Miumia B Village Gathangari sub location Gĩthĩga Village Gĩthũngũri sub county Kiambu county nĩ ahurũkĩte pore kũrĩ family no Isaac Mbũrũ Mũirũrĩ na andũ a nyũmba na arata maracemania gwake Miumia B Village kũheana kũharĩria mathiko na gagĩthikwo Thursday mweri 18
mweri uyu wa kenda, na pole sana ona SG wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya. Uyu ni neighbor ya wake njira ndimwire pole, nake Isaac Iboro Muiruri na gathikwo Thursday mweri 18 na nikurago manu wa mucie Mia B ahuruke uhoro. Na otogethie wega na mbere na nindona kang'ethe wa Mukuya ndanda kuona kang'ethe othe haria hothe mari na matogotio ni Jeka Waka no ira Jeka Waka ngaru ande oguo andete ni dekorio na mana titheru kada nigetha tucoke na Siraki na rathimo ni mwathani na kuria kwa Wingo ni ati hatiri ndongi ni kuona uigeredeku Play Store kana App Store download kana utume kigo Wingo kuri 20425 we go let's go. Ngai uria twigiritanagia na kioria atwikire twari oru tutingedekire ni Ngai ututurite wona tutegukire kane kumenya uria twikire kamuragi kagodoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga yoyaria ketitaria mundu egukwenda muthi irigiona kiria gakumenera ndukamenya kamuragi kagodoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga yoyaria ketitaria mundu egukwenda muthi irigiona kiria gakumenera ndukamenya tire mwendanaga wagi wakwa Ngai akahumbira ndariona mundu atarukiirwo akenda kumuconora ona nie ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no Ngai mwene moyo wakwa ni andiragirira kamuragi kagodoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga yoyaria ketitaria mundu egukwenda muthi irigiona kiria gakumenera ndukamenya kamuragi kagodoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga yoyaria ketitaria mundu egukwenda muthi irigiona kiria gakumenera ndukamenya. Oh yes, kamuragi kagodoku ni maiguru ni kuri Ngai woyanaga ana maundu makagira na ndangikoinaga Ngai indi ni gutwikiraga hinya riria turituheirwo riria tukinyite mwisho Ngai atuoyaga gatuthondeka na gaturumbuya na karora maundu maitu na gukagira kwagira na cio ngumo na ugoci igacokerera mwathani Ngai witu thiini wa ritwa aria Jesu Kristo maundu-ini mari mothe na Ng'ang'a of Njoroge is back again. Yes, Reverend. Karibu sana, nida kena negugite na musayo. But now you are back, arrive and doing well. Niriri. Nyumire haha thaa ithano. Nigwa. Riu ndagithire thamba ndacoka. Mundu etagwo James Bogu hai. Ithaa ria thinacara ukirikia mohoro ri ndimuthitange hato ni umwe James Bogu hai. Arikiria atiriri muthuri ndukire. Uramenya atiri ni ri gukirite tene. Eni. Enteka we he hinya. No wira. And we understand. Na no nginya urutwo. Niguo. Tondu guo niguo kuri riu ri tutanathoma Siraki ri. He mwanake wi haha. Niguo. Ngwiciria ni wiguite uhoro wake. Niguo. Tereke tumuigue. Ucio goda tumuigue thaa ithatu. O tumuigue thaa ithatu. Thaa ithatu he handu twetereire. Wina mbuthe yake. Maria na mbuthe yake nawe. Kwanza we muno. Kwanza we muno unyitirire o hau. Ona nigo gwika introduction by unyitirire. Thaa ithatu warikia mohoro ri. Twathaka mix ri. Tuingire nake. Sawa sawa nituthie. Siraki twendi muhari wa 23 ikoiga mundu ahota kwirira murata we kindu ni undu wa kuriyo ni thoni na koguo agetua murata wethu na undu utari bata ati mundu ahota kwirira murata we kindu ni undu wa kuriyo ni thoni na koguo agetua murata wethu na undu utari bata
undu utari ho tondu mundu ringi no akwirira kindu akwira kindu ni guconoka no mundu akiuga kuiga ati kana no wathi handu ukona andu makiuga nie ne gwikona ona we ugakiugira hondu kai gutigwo na henwa ukuma hau no wire wona tho ni uingiraga niguo cirakia roiga ona muricamanagia nake barai akakwira hai kaundu karia gaituri no ndiraririkana ni kurio ni thoni evio nikio arakwirira riu na bere ukamutua thui wakora handu akirwo kuiga ngatigana nake ona ndahingagia ciiraniro ti mundu wa iriko mungirikana rondu ahingie hana thirikari anga awamu ya ngapi riu maundu ta macia awamu ri no rutina gwetanire he tubisa nguona tugithiururuka njuka ni utuonire turiku twiho ati andu maracerete kundu ira ni ndiui arabu anga indo iracererwo kuma kurathiri atia riu anga ni tubisa kana tukiripuka ni tumiario ni tukiripuka ni tumiario ni tubisa tubisa tuhuritwo no maraiga atia ni meterera indo ndiwe niko no ngucia no maburi ni mama Afrika etara moini iri ati abijani ti kundu kuraere guku Afrika wenga turathie toira indo anga iracererwo kuma riu amwe maraire anga hakuhi kuo manarega kuinuka nithe ndwakiona ati mundu no akirire mundu muratabe kindu ni undu wa thoni na matumane uthu riu no cio ni uthu waikira riu no guku Afrika bururi to ni uriku ni tha igiri nake na kweheria ho agati no ngimuona ng'ang'a wanjũ nake na kweheria ho Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro rũcinĩ. thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ nĩ matũgĩrĩte iceceni cia gũthomithia mawĩra ma nenda-inĩ iria ciraramatwo nĩ thirikari nene kũrĩa matũũra-inĩ mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeũ njĩthĩ moigĩte kothi iria marathoma nenda-inĩ nĩ iramahotithia kwĩyandĩka mawĩra mao kĩũmbe. Ĩndĩ ona kũrera ũguo nĩ mathingatĩte thirikari gũtambia mĩnyugĩ ya intaneti, makiuga icagi-inĩ nyingĩ gũtirĩ na mĩnyugĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratumenyithia. Thirikari kugerera kuri ministry ya ICT ni ikoretwo ikihingura sesheni cia guthomithia andu ethĩ kothi cia kuhuthira mitambo ya kompyuta na uhuthiri mwega wa nenda, muoroto ari kumahe ugi na gutura mieke ya mawira. Harun Mutwiri, I'm the center manager here in Githunguri, able to train over 1,500 students here. Then in the outer part of Githunguri constituency, we have been able to train over 4,000. We usually have collaborations with the churches, communities, and even the GAO offices, that the chiefs and the administration. Gicigo kia ubunge gia Githunguri ni kumwe ceceni ino igunite andu ethi aria riu magunikite na magakenera kuruta wira na guthukuma. I'm Nancy Nyarosa, the Assistant County Commissioner for Githunguri. This program has reduced idleness, one, has improved security of the community because many youths, they have fostered entrepreneurship. Ona gukiri uguo ni marendekithia githomo giki gikirirwo na kuongererwo mathomo mangi ma kiriu maria maratorana na mahinda niguo mahote kuruta wira makiria. We also need some refresher courses kama AI umesikia, alafu cloud and multi-cloud infrastructure. I believe they are going to create jobs for us as trainers. Oho marenda sesheni ici kuongererwo na gukuhiriria matura mao niguo aingi makahota guthoma hatari ngarama nene. I recommend to have multiple centers in different wards so that all the youth can be able to benefit them at their own level. Ningi makiendekithia kuguithirio thogora wa macini iria ciendekanaga marikia guthomithio kothi ici ta thimu na kompyuta niguo umwe akahota kugia na macini ya kumuhotithia guthukuma na kwiyandika wira. Kwa majina naitwa Tabitha Nongari.
tuthondekerwo thogora tondu ni turathinika muno tukiambiriria rimwe ni ukoraga ti andu ingi mahotaga tondu wa ukoraga on kindu ta laptop, it's very expensive. Computer iria twina cio guku ni tijiganu guko andu othe magika practical koguo turakora mahinda twina andu aingi na computer ni nini. Maya mothe makihuanikaga thirikari irorio gukinyia menyugi ya internet matura-ini ta uria yeranire niguo ikahuthirwo ni aria mamihuthagira kuruta wira na njira ino ni kunyihia namba ya andu ethi aria matari na mawira na makoragwo magietha mieke ino. Handu-ini ha Inoro FM kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Itoingire na ikuru kuria atwarithia nduthi cia bodaboda ni mambitie kuhimbiria mitambo ya kiriu undu uria umahete mweke wa kurutithania wira na kambuni cia motungata matiganite. Bodaboda ikoretwo ikiheo wira wa kumagaria indo micii-ini ya muingi makiria aria mahuthagira nenda cia kiriu thimu-ini ciao kugura indo wagi wa menyugi ya internet icagi-ini ni ugwetetwo ta muhinga uria ugiritie utungata wa nduthi cia nenda-ini kuhuthika kuria icagi-ini ta uria mwandiki witu kuria Nyaikuru Robert Wamaina aratumenyithia. Uhuthiri wa mitambo no kinyaniria ni umwe wothi wa na mbere uria wajitie kwiyenjera bururi-ini. Makambuni maria ni hamwe na mikawa makoretwo makihuthira nduthi na mitambo kumagaria indo nginyagia mucii-ini kuria wagura kugerera rurenda. Twarithia bodaboda na Ikuru makiruta woni wao wigie mawatho meru. Ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi nĩ megũtũhinyĩrĩria mũno. Nduthi ici ikoragwo ciandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Sector ĩrĩa ĩingĩragia mbeca mũno mwena-inĩ wa thirikari nĩ ya nduthi. No rĩu ona magĩtwĩra ũhoro wa gwĩkĩra uniform na ũhoro wa customer gũkorwo na ngũbia helmet ciarĩ kuo hĩndĩ ya covid tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ metĩkĩraga gwĩkĩra. No rĩu ihinda rĩrĩ matingĩtĩkĩra gwĩkĩra tondũ twanyitagwo nĩ gũkorwo customer ndekĩrĩte ngũbia. Nĩ megũkorwo magĩtũhinyĩrĩria tondũ ta rĩu ona ũngĩkorwo na uniform icio tũtirakĩraga gwĩkĩra. Nĩ mĩtambo ĩrĩa ya kũhũthĩka kwayo gũkoretwo gũkĩgacĩra tu o mataũni-inĩ. Ĩndĩ icagi-inĩ ũhũthĩri ũyũ ũkĩrema kumana na gũthũka gwa barabara na wagi wa menyugĩrĩ na hinya ya network. Mogarũrũku maya magĩũka rĩrĩ rũhonge rwa bodaboda rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ kĩhĩri. Mũndũ wothe angĩruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire tũtingĩkinyĩte haha gũtirĩ tũngĩgakinya haha tondũ nĩ kũrĩ watho na thirikari ĩkorwo no ĩrute wĩra wao ti kuga matuĩra macinaga ngari kana macinaga ngari. Aya maringaga andũ o mũndũ eciria tondũ ena ngari nake rĩ watho ũrĩ oho ũngĩruta wĩra ũngĩrutwo watho na watho ũrute wĩra wagĩrĩire. Ndĩrona ũrĩa mangĩhota kũgitĩra waganu ũrĩa ũrekĩka. Uniform icio marauga twĩkĩre rĩ mũndũ ena ũndũ ũcio wa waganu rĩ angĩbatara kũruta waganu ũcio no uniform ya kũruta eke maũndũ marĩa areka. Ũngĩkorwo nĩ stages tũkorwo tũkĩmenya no ũhoro wa stages no matige gũtwĩkĩrĩra mawatho marĩa tũtangĩhota. Kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa bodaboda gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru makiuga mawatho merũ marĩa maragathĩkĩrwo ũtungata wa nduthi nĩ njĩra njerũ ya gũcakithania atwarithia a bodaboda bũrũri-inĩ na maabitha a borithi kũgerera ũngania wa mahaki. Tondũ rĩu hau nĩho marahe borithi kamweke ga gũkorwo nginya nduthi citũ nĩ igũkorwo ikĩũra tondũ ũrĩ nyitagwo na nduthi no nduthi ndũramenya nĩkũ yatwarwo kana ũgakora nduthi yaku nĩ ĩboretwo kira kĩndũ. Thirikari ndĩkaĩ gũthondekera borithi kamwanya kangĩ ga gũthĩnagia andũ a nduthi tondũ rĩu ona borithi makiuma kũrĩa matũmwo mathiaga marorete nduthi twana mona nginya gũkũ taũni marũmĩrĩire nduthi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtũũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri
ngoro njega ciyũire tha. Tũgathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Atiriri afitha, mihang'o ĩno mwĩno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake. Nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana. To irũngo rĩa kana kwerwo atĩa gũikaire atĩa mwathani agocwo. Niĩ ndie na kaũru ndĩmwe gathagio nĩ gũthura Inoro FM na kũmĩtua ceceni hakuhĩ nawe. Na to ũguo ningĩ nĩ atĩ ona kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na agomane na mabataro maku mothe na arũmbũyanie na maũndũ maku mothe, nĩ tondũ atwĩrĩra atĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe kũgerera ũmwe wa anabii arĩa nini ũgwĩtwo Habakuku. Nĩ Habakuku, ti Habakuku, nĩ Hagai. Hagai 1:13. Asante sana na Ngai aroigua mahoya maku na akuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na mwanĩki bundi wa maera nĩ ndakuona ũgeithĩke mũno
na aria me nginya nja wa bururi ona silent listeners karibuni sana ona Esther Castro ari kuria Naivasha kama wa Maspika MC ani amwe me kuria live thini wa Facebook page ya Inoro FM ona ninge page ya Ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro blessed and favored. God bless you and do you good. Tugitwara na wega ikinya gwa ikinya na to uguo ninge ona kuria kwa YouTube ya Inoro FM ni ari othe marikuo kwa turoretia andu 300 thaa ici me live ona ndona Githinju wa Thumani, Peter Muturi, Joyce Mutu, Frederick Washira, asante sana, Joseph Mwangi, Merishi, Rusejega, Simoni Boro, Jenny, ona Constance Wajiro, ona Mary Hector na John Babasiko, John Washira, morning, ona Toguo Josephine Wanyoike, Caroline Kefuja, family ya the late Kefuja wa Jeri nyina wa Stella Esther, natuka Adriana Eston muthenya mwega, asante sana. Ona Jenny Gashari ore korea Shaka na entire Cairo family and your children, Mohia Pora ore korea Idaho America, asante sana. Natokera Ngai wega maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe tukamwambararia na tukamugosha na tukamukumia ni tondu ni aritha, ni tondu ni ari hinya, ni tondu ni ahotaga na ni ekaga maige na manene na magegania. Arishwa ihenya ni ndakuona Joan Shike wa mamake Taraji wa Geshua Kabio na waona nyinyi wote. Turaigira irogo riri na gerekano na mutungatiri wa Korea PCS Serian Parish Mboro wa Shangari ni gukorwo agituhunjiria rucini ruru rwa umuthi na no wega nguririkania ici cia Korea gwa Citizen Duka Deto ni tondu riu ni ati wina kanya ni gakureherwo nginya kiria urabatara wika shopping urio haria hothe uri na ni ati minoge kahuthio riu ni kugera citizenduka.com kana download app ya Viusasa shagure Citizen Duka utekurihio na ndururu na agikorwo wiguko Nairobi weka shopping yaku urareherwo indo hau muhaku murango-ini na thogora wa ciringi 200 agikorwo ri matura-ini ma Nairobi. Shesheni hakuhe nawe. Oh yes, nagutangiria uguo igire gukwira na matuko uria marathie maundu mathia magicenjagia. Uyu jie ni kama ukarongo handiko wedio kana we handiko kana we higari acohie wega. Oh yes, haya team president favored haya. Oh yes, kushendri inyothe mwi haha ni moyo horo wa kanyumba kaihiga uria wambagiriria uthiaga kware ukagira handiko ugacoka ukamerekania hau nja umutaro-ini handiko ugate handiko ugaikia mutaro ugacoka ukagira thuri mena hinya imakamianura na kibui ugacoka ukoya tumahiga tungi twitagwo ndarugu tuu tutirekanagio hau nja twigagwo na mibango twitagwo ndarugu twitagwo ugani ni kuri andu angi haha matuire atumia yao matua handiko ugani handiko acio ni aria mamagirire kwao gutire mundu umenyaga ni mari atumia thako makimarekania hau nja no kwanuru oi ugani handiko gutire mundu umenyaga uria kairetu kau kageretwo kwao na neti ni kwanuru ni kuria athuri acio no kuria nyama choma makainukia mahu ui metago handiko ni kuria atumia angi matuire athuri ao
handiko atumia acio nĩ aici acio nĩ arĩa mokaga makaiya mbeca cia mũthuri ũtukũ na nĩ mũhonoku makaiga arĩ mũrĩu. Ũi nĩ handiko, ũi nĩ handiko. Acio nao moyaga mbeca magathondekithia indo cia ngiri 3 gĩtenge, ugani gĩtenge gĩa 3, mũcibi wa 3 na wigi ya 3, kĩratũ ya 3, kĩbeti ya 3, makeup ya 3 na chain ya 3, magacoka makagĩrĩra kamũthai. Ui kagoti kaende ya emergency na thogithi cia ciringi 30 metagwo handiko. Ati nĩ mbathide thogithi cia 30. Ui nĩ handiko metagwo handiko metagwo. Atumia acio nĩ ahonoku mũno mathiaga kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, makarehera muthuri wa kanitha kana mutungatiri tumaĩ twa ndimũ. Muthuri agatigwo muciĩ na ng'ombe metagwo handiko metagwo handiko metagwo metagwo. Acio nĩ arĩa mahagaga atungatĩri na matingĩrĩ mahagia tuthuri ao metagwo handiko metagwo. Ate magĩraga tũindo special makarehera atungatĩri no kamũthai gatirĩ kona kĩndũ getagwo handiko. Ona thuri agĩcagi mamũroraga makona ahana handiko ahana handiko. Tua mũtumia waku tua mũthuri waku ta mahiga maya metagwo ndarugo. Macio mekĩragwo na ki mekĩragwo na ki matirekanagio hau nja matithikanagio norimũ matirekanagio norimũ. Metagwo ndarugo metagwo ndarugo metagwo. Athuri acio nĩ arĩa matũraga atumia acio ao out kagũrĩra pizza onakorwo matiahota kuga to nĩ akũrũ maramĩta pitha metagwo ndarugo. Magathondekithĩrio tũkuo makatwarwo out nginya harĩa KICC makona Nyairobi metagwo ndarugo. Magetĩra atumia acio angĩ metagwo. Na atumia acio nĩ arĩa matavaga tuthuri ao na gĩtĩo ti gũikanĩrio indo. Wĩyoere hau indo wĩyoere hau ndiro wĩhiũhĩrie hau. Oi acio nĩ atumia arĩa ega mahana arĩa ona gũkũ Uganda mokaga menyihĩtie. Kamũthai gagacavo nĩkĩo kamũthai kainũkaga tene na nyama ĩrĩa njega no ti kũinũkia mara. No korwo nĩcio mbeca iria mũthuri acio nacio mũheage gĩtĩo tondũ ũcio nĩ arenda gwĩtua ndarugo. Tigani handiko tigani matharau tigani gwĩtua. Ririkana harĩa muoyanire ona ũtuĩka thaa ici mũtirĩ na magego. Handiko tigani gwĩtua tigani gwĩtua handiko tigani gwĩtua handiko. Tuĩkani ndarugo ndarugo twende. Kubarikiwa nayo. Haya inatuo twana twao twera muzae twina trip. Muzae akaruta akaneana mbeca. Muzae tigakũria atĩ ithuĩ tũtiathiĩte kũndũ ta kũndũ nĩkĩ mũrathiĩ kuona nyamũ na kwĩna nyamũ haha haitũ nja. Tigani handiko twana tũu tũtuĩkaga handiko thutha-inĩ tũtikwaragĩria. Nengerana twana mbeca tugathiĩ tũkarĩa chipo na tugathiĩ out.
twĩtagwo ndarugo ĩyo nĩyo ki twĩtagwo ndarugo twĩtagwo aya handiko tigaga handiko nĩndarĩkia na mũtigage handiko ona vĩoro ya video handiko ona nyamũ ikarĩte thĩ ha mũtige handiko mũtigage handiko ona nyamũ mũrathikĩrĩria mũtigage handiko te handiko ndakũgweta nĩndageithia Evans nĩndakũgeithio nawe andũ matiga gwĩtua handiko nĩ ũraigua ũtiga gwĩtua handiko tarĩ haja ka mũno nĩ happy ũguo na Wanjoroge mũkũrũ ũngĩte gũcererwo nĩ Wanjoroge wake gatata kwa ibitha tarĩ makaburu ati wewe thengio Kamau karongoreke ngwĩre nĩ matata ũtungi wake wa nyĩmbo na mũinĩre wake nĩ classic ũngĩiga atĩ mũtumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau harĩa rĩu maũndũ makĩagĩre thengio asante sana yes kanitha nĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩonokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire akangitĩra akandũĩrĩra maũndũ makagĩra kwagĩra mũno makĩria thengio nawe Njoki wa Ndũng'ũ thengio mũno asante sana ona Dani wa Wandu thengio mũno na mũndũ gwĩtwo Joyful Wandu salimike sana tũgĩthiĩ wega na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro gĩtagwo Warũngai wĩra nĩ wĩra God bless you McDonald Iboro wa Subaru thank you and God bless you Orathimo hamwe na family yaku asante sana na Reverend Father Nicholas Njoroge wa Spirit Non-Orthodox Church kũrĩa Uthiru asante sana na ngeithĩrio Fish Fraternity othe handũ ya rũma mũrĩ andũ a bata Ngai atũrĩa mũrathimĩte na mwĩkĩte maũndũ mega mũtongetio nĩ patron wa nyũmba na Joyfrey Mũngai God bless you all na mũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na kĩrathimo na hinya no hoti wa Jehova igĩe igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ marĩ mothe mũndũ gwĩtwo Horatio G. Spafford arĩ wakiri wĩ ngumo mũno na arĩ mũhũri wa biacara kũrĩa Chicago na nĩ arĩ na family yarĩ ya magegania mũno makĩria na mũtumia wake netagwo Ana ona nĩ arĩ na ciana 5 na gũgĩkinya atĩrĩ ona Nahumu nĩ atwaragĩria thĩinĩ wa Nahumu 1:7 atĩ Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko ningĩ nĩ aikaraga atĩa-inĩ na arĩa othe mamwenda ũyũ nĩ Joseph mũrwaru kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko ningĩ nĩ aikaraga atĩa-inĩ na arĩa othe mamwĩhokete ndamũkaĩire kĩonokia ndathugundĩirwo gwĩkwo ũru tiga kũna rĩmwe na wakwa ingĩanangĩkire njage kĩene wakĩte ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ o rĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ mwanangĩko kĩhobanĩria ndagũkaĩrwo kĩhonokia ndamũkaĩire kĩhonokia ndathugundĩirwo gwĩkwo ũru tiga kũna rĩmwe na wakwa ingĩanangĩkire njage kĩene umithio waku ndikerira gũgũ
utore nanie ujarara merie mihaka ndamukaire kionokia ndathugundeirwo gwĩkwo ũru igakũna rĩmwe na wakwa ingĩanangĩkire njage kĩene. Gwĩkwo ũru igakũna rĩmwe na wakwa ingĩanangĩkire njage kĩene. Jehova kĩhingo kĩrũmu muthenya wa mĩnyamarĩko ningĩ aikaraga tĩaine na arĩa othe mamwĩhokete ndamũkaĩire kĩonokia ndathugundĩirwo gwĩkwo ũru igakũna rĩmwe na wakwa ingĩanangĩkire njage kĩene. Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko ningĩ ikaraga atĩaine na arĩa othe mamwenda. Ĩni rĩmwe nĩ kĩhingo kĩrũmu mĩtambo nĩ ya Inooro FM na by the way ũmũthĩ kanitha wa Gatoreki mũtongoria waguo thĩ yothe Pope Leo nĩguo arakũngũĩra nĩguo akinyia mĩaka 70 aciarĩtwo to ũmũthĩ mweri 14 mweri wa kenda mwaka wa 1955. Happy birthday Pope Leo, asanti sana. Yeni na maundu magire kwagira na tugatwarana wega na tugathie na mbere nayo na birthday ũmũthĩ ũrorathimwo yarogwĩka maundu mega na kũhotanĩre maundu-inĩ marĩ mothe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na famĩlĩ ya Kinyanjui Makũmi Mbũgua kuma Karen Karire makĩgeithĩke mũno awere Magathoni kĩa Mbũthĩ ndaraigua wega akĩhone na ihenya anti witũ Beth Wanjiro thengio raiga hapo sawa. Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu. Na John Waka Hedimeni asanti sana. Ona Dominic Ng'ang'a kũrĩa Igĩkĩro thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa mũtonya wa Praza thengio mũno makĩria athoma kwa Elda wa Rũgongo mũthenya mwega ageithia cũcũ wa Inooro wa mũtonya thengio mũno makĩria ona toguo nyina wa Kano wa kũrĩa Mũrang'a mũgĩthiĩ District Sunday Ngai akorwo hamwe na inyuĩ na mwĩke maũndũ Samori Maina Mataigana kanitha wa ICK St Martin Kariobangi Right Industry matogotio nĩ mũtungati JM Kariuki wa Sarimike sana Baba Jao nĩ ma Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu twatiganĩra harĩa Horatio J Spafford ari wakiri mũrũmu ona toguo ningĩ ari mũhũri wa biashara kũrĩa Chicago nĩ ari na mũtumia wetagwo Ana nĩ marĩ na ciana ithano na nĩ atĩ mũtũrĩre wao nĩ makĩgũmĩirwo nĩ ruo rũingĩ mũno makĩria nĩ tondũ mũriũ wao mũnini nĩ akuire kumana na mũrimũ wa pneumonia gwĩkĩndũ mwaka wa 1871 na mwakoro ũcio nĩ kũririkana mwaki wĩ ngumo mũno wĩtagwo the Great Chicago Fire ũgĩakana na ũgĩcina biashara nene mũno yarĩ ya Horatio G Spafford tondũ nĩ gũkwĩrĩte arĩ mũhũri wa biashara na Ngai na tha ciake na wendo wake akĩhotithia biashara rĩngĩ ya Horatio gũkũra na kwarahũka na gũthiĩ na mbere na kũrĩ mweri 21 mweri wa 11 mwaka wa 1873 na nĩ atĩ meri ĩnguma mũno Ville du Havre ĩgĩkorwo yakĩvaranja ĩgĩkorwo ĩgĩtuĩkania iria-inĩ rĩa Atlantic yumĩte kũrĩa Amerika yetereire Europe ĩkuĩte andũ 313 nĩo marĩ thĩinĩ wa meri-inĩ ĩno na hamwe harĩ andũ acio 313 marĩ meri-inĩ ĩno nĩ atĩ
mundu gwitwo kana mutumia wa Spafford wetagwo Mrs Spafford kana Anna Spafford na airetu ao ana gukurita mai na ciana ithano kamwana kamwe gagikua ge kanini pneumonia riu nayo ino ni Mary irorete Europe yumite America mutumia wa Spafford na airetu awana magikorwo memeri no ana gutwika mundu gwitwo Spafford ni abangite guthie na family yake agitua itua ni kwamba gutigwo hanini Chicago nigetha akorwo akirumbuia gathina kweyumiriria ga biashara yake na akira mutumia wake na ciana ciake ni akamakora Ruraya matuko maiganona mathira na ni ati we abangite o emeri iki na nigetha agikorwo agithie na kindu thiko inya ciathira Mary akivaraja na mutumia wa Spafford na airetu ana iri rugendo-ini thabari-ini ya gukira iria-ini ria Atlantic ikiringana na Mary iki na yaringana aria mari Mary-ini ciari magikorwo gwati-ini munene muno makiria na ni ati mutumia ugwitwo hana akirutaniria muno guteithiriria ciana ciake ciambate rugongo haria ndeki iguru Meri-ini na mutumia uyu ugwitwo hana agira ciana ciake iturie maru ciana ciake cietagwo Annie Margaret Lee Margaret Lee na Bessie na Taneta na makihoya Ngai korwo Ngai tu ni ukuhonokia na agikorwo ni gukuhoteka ututeithia twetirie kiria gitungetheire na kwa hinda ria ndagika 12 Meri ino ikihorokera mai-ini mairia ria Atlantic na ina ginya ciana inya cia mundu gwitwo Spafford ciothe na mundu watwarithagia gataru kanini akitukira hau haria Meri ino cia guthaniire neri ingi akiona mutumia winyitiriire matigari ma Meri icio cia guthanite na mutumia uyu ari ana ari muoyo na mundu uyu akimuteithia akimuingiria gataru-ini gake na magikorwo makioywo ni Meri ingi nene na thiku ingi kenda igithira magikora Cardiff kuria Wales na kuma hau akiandikira muthuriwe ndumiriri ni ukurikana hindi yo kwahothagirwo kindu gitagwo Telegram akimwandikira akimwira saved alone what shall I do ndahonokio ndi wika gwika atia na muthuri uyu gwitwo Spafford nake agikioya Telegram iri yake meiga wega wabici-ini yake na ungi watigarire Meri-ini ino etagwo Pastor Weiss na akiririkana mutumia gwitwo wa Spafford gwitwo ana akiuga ati Ngai aheire airetu ana na riu ni amoya othe muthenya umwe wa mithenya ni ngamenya gitumi niki twagerio muno ni twiyuragia gitumi gia tu hinyiririo na mana titheru Ngai nowe ukimenya na muthuri ugwetwo Spafford akioya thutha wa thiku inya Meri ingi na ni ati Meri iria athiaga na ihenya na agikorwo agithie kunyitania na mutumia wake uria acakayaga na kwa hinda ria thiku inya magikorwo makinyite haria ciana ciake cia kwiria na andu aria mari Meri-ini iyo na kuringana na mwari wa family no tondu macokire Ngai ni mwega ni amatanahire na muiretu ungi umwe muiretu wetagwo Betha Spafford Vesta uria waceirwo thutha wa king'uki giki Spafford akiandika it is well with my soul kiandika rwimbo it is well with my soul when peace like a river attendeth my way na dekarwe bororo akiuga it is well with my soul
with my soul. It is well, it is well with my soul. Na manatithero akiwa maundu-ini mari mothe niĩ ngoro yakwa nĩ iganĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. May it be well with your soul. Na no ũnjũrie watwĩra atĩa njiganĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Wanjĩra atĩa ndungata Bwana wa Inooro watwĩra tũiganĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩguo tuonete maũndũ maritũ. Ndakwĩra ũguo nĩ tondũ ũndũ wa mbere marĩa mothe magũkorete na marĩkoraga ta maya makoire Horatio Spafford na mũtumia wake Anna nĩ atĩrĩrĩ. Ũndũ wa mbere, God is in control. Ngai nĩwe ũraberegenya maũndũ mothe. Ũndũ wa kerĩ, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. Ũndũ wa gatatũ, thĩna ndũtũraga, thĩna ndũrĩ mĩri. Ũndũ wa kana nĩ atĩrĩrĩ, ũhonokanio wa Mwathani nĩ wa andũ othe. Na ũndũ wa gatano ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, maumĩrĩra ma marigĩrĩrio nĩ ũhotani. Brothers and sisters, may it be well with your soul. Maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩrai wendi wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ yanyu, na Ngai nĩ arĩ mũtongoragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen. Na tũkũringithia rwĩmbo rũu rwa It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. No mbere ndaya Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩũka na arĩkia gũka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM atumenyithia Kenya gũcangarara mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Mwĩkũĩrwo wohahami wa tũmwana gũikio ngono kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na atwarithia bodaboda gũthingatwo maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. It is well with my soul when peace like a river attendeth my way. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever I've done, thou hast taught me to say.
with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well, it is well. It is well. Rwĩmbo rũimire ruo-inĩ rũingĩ na mĩtangĩko mĩingĩ mũno ya mũtũrĩre wa Horatio Spafford. It is well. Na Mama Cherise, it is well, it is well, it is well. Uthi na mbere na kũgĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Pastor Bida Nishage wa Kamau, asanti sana na ukajira nyumirerie Dorothy Wangui Karanja na family ya Poro Karanja. Gũtũma mamu wao Elena Wanja Karanja wa Maige Kejafi akahurũkio wa kerĩ Maige Kejafi. Pore sana ore family yo na mwaura wĩ kũrĩa wa Rũkũ Kangemi. Nĩndakuona thengio mũno. Asante sana ukajira we mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ona hena family ya Isaac Iboro Mũirũ rĩa Miumia B Village kũrĩa Gathangari sub location Gĩthũngũri na nĩ Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu na nĩ maragĩcemania mũciĩ mũthenya kũrĩa Miumia B na Isaac Iboro wa Mũirũ rĩa gagĩthikwo Thursday mweri 18. Ngai akĩomĩrĩrie family yo na mahethayo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Joan Shike Mama Taraji, hallelujah, hallelujah. It is well, it is well. Ona hena mũndũ wajira Pastor Bida Nishage wa Kamau wajira as you go to present first ordinance nĩ Holy Communion service nya mũthenya ndathi kũheanagia thikũria PCA Karen Church Ngai atũharĩrie na tũthondeke na maũndũ magĩra. Mũtungatĩri Iboro wa Shang'ari haha atohunjĩria. Karibu mchungaji. Mũthikĩrĩria wa Inoro, nĩngwenda gũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngũkena nĩ tondũ Jesu nĩ atuĩkĩte wega na akahonokia akanginyĩria wega wake. Niĩ twĩna inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mbũrũ wa Shang'ari, na nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 6 mũhari wa 6 nginya mũhari wa 11. Ũroiga atĩrĩrĩ: thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũgacũranie mĩtugo yayo nĩguo ũkĩũhĩge. Thigiriri iyo ndĩrĩ na mũmĩa mũthamaki kana mũmĩrũgamĩrĩri kana mũmĩathi, na no ĩigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa ĩgakĩyũnganĩria kandũ kayo hingo ya magetha. We kĩgũta gĩkĩ ũgũkomerera nginya rĩ? Ũrĩ ũkĩra rĩ? Ũtige toro waku. Atĩ no wambe ũkomakome ũcoke toro hanini? Atĩ ũkũnjanie hi kahinda ũgĩkome? Ũhoro ũcio rĩ ũgagĩtũma ũkĩa waku ũgũkorerere ta mũitũ, ũtharĩkĩrwo nĩ ũnyamari tarĩ mũndũ ũgwete ngo. Rekei tũhoe. Nĩtwakũgoca Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku,
tukuhoya mwathani utwaririe na utuike hinya witu na nigetha kiugo giaku kigie na handu thiini witu thiini wake Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu. Amen. Muthikiriria rucine rwa umuthi ni tukwenda gukenera ubi wa Ngai ni tondu Ngai anahuthira ubi wake nigetha athie akiririkanagia na akimenyithagia andu uhoro wa hinya wake, uhoro wa riri wake, ona uhoro wa unene wake. Na Ngai anahuthira indo nyingi thiini wa kirikaniro kumenyithia andu uria arenda uhoro wake ugie na uikare na utwarithio. Ungithoma thiini wa Isaia 1:3 ni ukuona Ngai akiaria na barathi kana nyombo na akiaria ona ndegwa nigetha amenyithie uria andu uria arenda. Thiini wa gospel kana niyo injiri, Ngai ni ahuthirite nguku kana njogoo riria ariirie Petro akimwira nguku itana kuga maita matatu ni urikorwo unganite. Anahuthira ginya indo ta ndutura, anahuthira indo nyingi nigetha athomithie andu. Ihinda riri na haha twathoma arahuthira kanyamu kanini muno gegitwo thigiriri nigetha gatwaririe na gaturirikanie uria twagirirwo ni guikara. Na Ngai haha akihuthira thigiriri arenda kwariria iguta, arenda kwariria kiguta we kana nie kana uri ungi, na araria uhoro wa andu acio iguta kana andu aria matarutaga mawira kana andu aria careless, andu aria matendaga gwiciria na kugia na kunoga ni tondu wa maundu hihi maria marona marenda guikara o uguo. No rucine ruru ningwenda turore ciugo ici twathoma na njira ya ukuhi nigetha ithue twirore na twiyone haria turi ta andu, ta kanitha ona ta bururi. Eniui thigiriri iragerekanio na kindu kingituika gia gutherema, a successful ant or social insect, ni tondu murutire wayo wa wira ni murutire ugegagia na ugegagia andu aingi tungitikira kurora na gwitaukwo ona kwenda kwiruta nayo. Kiguta kirerwo githie he thigiriri gikoni uria thigiriri irutaga. Wa mbere thigiriri ni nini muno no irutaga wira na ngwataniro, ikaruta wira na wendo muingi muno, ikaruta wira igiteithanagia na iria ingi, ikaruta wira na ngwataniro. Ene andu aitu ni turaga kuruta mawira maria turaruta na andu angi ni undu wa uiru. Ene ni turaga kuruta wira turi ngwataniro ni tondu wa rumena. Ene ni turaga gukinyaniria uria Ngai angienda micii-ini gwitu na kanitha-ini na bururi-ini ni tondu wa muku. Tuthie kuri thigiriri tuone uria thigiriri irutaga wira, ire hamwe ikaruta wira ire ngwataniro na wira ugatuika wa kurutika. Ene igathigiriri ge kanini cianyitana ire nyingi cikoragwo ire na hinya wa kuruta wira uria urabatara. Ehi tungikorwo tuhana atia andu a Ngai rucine rwa umuthi, tunginyitana tando nigetha twicirie kuruta wira uria mwathani atuhete thiini wa micii witu. Tunyitane turi athuri, turi atumia na ciana citu, micii itu irugame. Tunyitane ta kanitha members na aria turi atongoria, tunyitane na wendo wira wa Ngai uthie na mbere. Ni uyu uria kungikorwo kuhana bururi uyu tunginyitana na atongoria itu na aria tuturaga kundu guku, tunyitane na wendo, tunyitane turi ngwataniro. Ni bururi wa Kenya ungikorwo uri bururi uria wagiriire thi yothe. Andu a Ngai tutierute na thigiriri, tuone uria tungiruta wira, wira ukuoneka na Ngai egukenio niguo. Oi thigiriri ikiruta wira, irutaga wira wena umithio ni tondu ni kwirutira
na wĩenderi nĩ tondũ mararuta thigiriri ĩraruta na hinya wayo. Ere hihi kũngĩhana atĩa andũ a Ngai tũngĩnyitana na wendo mũingĩ na kwĩrutĩra kũingĩ ta bũrũri, tuone ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩgacĩra, tuone ũrĩa kanitha wa Ngai ũngĩgacĩra. Tũnyitane tũrĩ ngwatanĩro na mĩciĩ itũ, tuone ũrĩa mĩciĩ itũ ĩngĩgacĩra. O mũndũ anyite itemi rĩake nĩgetha wega wa Ngai wonekane, naguo hinya wake ũtuĩke ũteithio witũ twanyitana nĩgetha wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũrutĩka. Thigiriri ndĩhurũkaga, na nĩkĩo mwandĩki wa thimo arera kĩgũta gĩkĩ thiĩ wĩrorere thigiriri na wone ũrĩa ĩrutaga wĩra marĩ ngwatanĩro na thigiriri aingĩ. Mwathani arotũteithia tũgĩe ngwatanĩro, tũgĩe wendo, tũgĩe ũrũmwe nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai tũrĩ mĩciĩ-inĩ, tũrĩ kanitha-inĩ na tũrĩ bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩ twakũgoca Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Gĩa hamwe na ithuĩ na ũthiĩ na mbere na gũtũruta na gũtuonereria tondũ ũrĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ, ũrĩa uma nake mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa Inoro nĩ Mbũrũ wa Cang'arĩ. Mũtinde wega, Mwathani amũrathime na amũkinyĩrie wega wake. Amen. Amen. Amen, amen. Thank you mũtungatĩri Mbũrũ wa Cang'arĩ, na ũngeithanĩrie kũrĩa Eserian wa Kinya kuo. No tinde wĩ mũrathime na nĩ watũhe kiugo kĩega kĩa hinya na ũhoti wa Ngai na maũndũ marĩa tũbatiĩ kwĩruta na maũndũ marĩa matũrigicĩirie na indo iria tũtũranagia nacio na iria ciombĩtwo nĩ Ngai na mũtũrĩre ũkagĩra. Rĩu tũrathiĩ ũguo tũkĩingĩra irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. DJ Maki George Musapere in the mix. Then twĩna Liniki ya Ng'ang'a wa Njoroge. Then twĩna Kĩhono Komita. Na mbere yo bado tũrĩona Liniki ĩngĩ tondũ Ng'ang'a no arĩ gĩũka akiware nĩ okĩte nĩgetha agĩtũthomere mohoro. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Reverend. Karibu. Oh yes, twĩna link cigana no mũthĩ tũkũigĩrĩra. Nĩguo. Tondũ nĩ tũcanjamũka mũno kiumia kĩu kĩrathirire. Kiumia gĩkĩ nĩ Ngai nĩ akoretwo akĩonekana mũno. Na nĩ ũhoro mwega mũno. Ona ngagĩcokia ngatho nĩ arĩ othe mani supportire Sunday na rũgendo-inĩ rũrũ ruothe rwa gũtuĩka mũtungatĩri. Oh yes. God bless them. Na tũgũthiĩ na mbere na gũtungata kwa Inoro na kũrĩa kũngĩ. Amen. Ĩni ona mũndũ angĩkinya handũ anjĩte njĩra na igongona ngwenda kũrutĩrwo. I'm readily available when time allows. No wega kuga rĩu wĩ mwĩtĩkĩrie gũtabania magongona mothe. Nĩguo. Kũnyitithania ũhiki. Nĩguo. Kũheana gĩathĩ. Nĩguo ona mothe by the way ndathi kũheana gĩathĩ kũrĩa PCA Karen. Oh, the maiden. Yes. Metha Ngai ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Holy Communion. Nĩ Holy Communion, yes. And now get the Lord stable. Yeah, Lord yes. stable. Yes. Exactly. So wish you all the best. Thank you. Na Mwathani agũthiĩ mbere. Nĩguo. Ũgĩtabania igongona rĩa kũrĩa mbere rĩa kũheana gĩathĩ kũrĩa PCA Karen. Nĩguo. Na kanitha nĩ mũraka nĩ ndĩronire. Nĩguo. Kanitha ũcio rĩ. Barĩka rĩ. Nĩguo. Ĩyo nĩ thunagogi gũkorwo ĩnjikaru wega. Nĩguo. Ndamĩikirie maitho ngĩona ĩna ngorobo cigana ũna. Nĩguo. Nĩ kũhana andũ a itũũra rĩu rĩa Kereni. Ndĩikaire ũru. Biũ. Mwathani amũhe indo. Amen. Nĩgetha ĩhote kũrĩka. Nĩguo. Ndonire mwĩna children's ministry nene mũno. Nĩguo. Kiona kwĩna andũ ethĩ. Nĩguo. Atumia ngirudi. Nĩguo. Na njama ya arũme. Ndakĩonire mwĩkuo mũno ngwĩciria rĩu kanitha ũcio warĩka rĩ. Nĩguo. Kaĩ gũtagũkĩagĩra mũno. Gũkorwo gwĩ kwagĩru mũno. Na no wageithio nĩ andũ arĩa othe me YouTube live makĩria ma magana marorete 300 thaa ici. Kũrĩa YouTube. He angĩ magwĩtaga YouTube. Kwĩna andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Na me karibu sana. Na arĩa me kũrĩa kwa Facebook harĩa hothe mũndũ arĩ thĩinĩ wa thĩ. Na by the way team ya Blessed and Favored. Nĩguo. Ona magaithĩke mũno. Nĩ maũndũ kabisa nao nĩ makenire mũno. Nĩ ndĩronaga makinyagia mbica ciakwa nenda-inĩ. Nĩguo. Na ũhoro ũcio ũkanjanjamũra mũno. Nĩguo. Kaigua wega mũno. Asante sana. Reke njarie na bũrũri nĩ ciahanda ithatũ cia rũcinĩ. Yone Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM
Inoro Oroshine. Kenya gucangarara mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Mwĩkũĩro wa ũhaimu wa tũmwana gũikio ngono kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na atwarithia bodaboda gũthingatwo maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao. Champion is Perez Jepchirchir. Ethiopia takes second with Tigsta Sefa. When it comes to major championship marathons in Tokyo, it's Perez Jepchirchir again. Tuina contact cia thigari ciganona na especially kwa DCI nigetha wona tuona nduthi ng'eni nduthi tutaramenya mwene nduthi tutaramenya namba tugetanira ikanyitwo. Computer iria twina cio guku ni tijiganu guko andu othe magika practical koguo niturakora mahinda twina andu aingi na computer ni nini. Urathi gukora highway ona neta gugitira kuma guku onyere guthie oro kuria Marsabit ugakora ati gutire handu hathondeketwo physical facility andu mangikorwo makirugama guthie gwiteithia guthie kuhe kuona services ta gwithamba kunywa mai. Ithaa ithatũ cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa ihenya-inĩ kana mahenya-inĩ kũrĩa Mũkenya Perez Jepchirchir nĩahotanire ihenya rĩa marathoni mwena wa atumia mahenya-inĩ marĩa marathiĩ na mbere ma thĩ yothe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Jepchirchir ahũthĩrire mathaa merĩ ndagĩka 24 na sekondi 23 kũhotanĩra Kenya ngoga yake ya thahabu mahenya-inĩ macio. Kumĩtwo thutha nĩ Tigsta Sefa kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia, nake Julia Patanin wa Uruguay arĩkia arĩ wa gatatũ ihenya-inĩ rĩu. Who strikes here? Less than 400 meters onto the track. Jepchirchir leading out Tigsta Sefa. Less than a meter now between them. But Jepchirchir for Kenya grits her teeth and moves past Sefa, who hasn't yet had a response. Jepchirchir, the Olympic champion from Tokyo 2021, is going to dominate once again and take the headlines and gold. The world champion is Perez Jepchirchir. Ethiopia takes second with Tigsta Sefa. When it comes to major championship marathons in Tokyo, it's Perez Jepchirchir again. Na mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo njorua ihenya rĩa mita 1500 Faith Kipyegon kũrika ikereka-inĩ rĩa semi-finals harĩ ihenya rĩu. Nayo njorua ya Afrika ihenya-inĩ rĩa mita 100 Ferdinand Omanyala gũkorwo agĩcaria mweke wa kũrika final ihenya rĩu thutha wa kũrĩkia arĩ wa gatatũ ikereka-inĩ rĩa semi-final mũthĩ wa ira. Tũgathiĩ na mbere kwendithĩria timu ya Kenya ũhotani harĩ mahenya macio ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mũico-inĩ wa Tokyo, Japan. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rũhonge rwa ũrĩmi rũkoretwo rĩ ajenda nene ya President William Ruto mĩaka ĩtatũ kuma aiyũkia mũtongoria wa bũrũri. President akoretwo agĩtarĩria bata wa kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo kũnyihĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ngarama ya irio. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ũrĩa ũrĩmi ũkoretwo rungu rwa wathani wa thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ ya ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrahĩire gũkorwo ĩnyagĩtie mamirioni ma makũnia ma bataraitha ya thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa rĩcangĩire na njĩra nene gũikũrũkia thogora wa ũciarithia wa irio kũrĩ arĩmi anini na arĩa a gĩkĩro kĩnene. Kũringana na wendi wa thirikari wa kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre, nĩkĩo ũrona arĩmi mokĩte nĩgetha moe bataraitha mathi mahande waru mahande mbembe, ngarama ya irio tuoneka nĩ kũhota gũcoka na thĩ. Nĩ ũndũ ũcangĩire ona wongerereku wa magetha na njĩra nene makĩria kuma icigo iria ciũĩkaine gũkorwo irĩ na bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Already the professionals have agreed we have a better harvest by far. Ona kũrĩ ũguo mĩhĩnga mĩingĩ no ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra rũhonge rũrũ makĩria kumana na thogora wa thĩ wa magetha thoko-inĩ, arĩmi magĩcakaya gũkorwo marĩ na wĩingĩ wa magetha ĩndĩ kĩng'otore kĩrĩa memathagĩra magetha-inĩ maya gĩgakorwo kĩrĩ gĩa thĩ. Reke twambe twendie mũcere ũcio witũ ĩtanarehe mũcere ũngĩ, tondũ mũcere ũcio rĩ nĩguo ũratũma rĩu tũcoke na thutha, tondũ ona society itũ kũrĩa tũcwaita mũcere witũ already ĩrĩ ona mũcere na ndũrĩ ũrenda. Chukulie hatua mambo ya viazi mkulima
hawafaidika kwa sababu huyo mkulima anaumia sana. Muhigo ungi uthiete na mbere na kugumira sekta ino ni guthuka kwa mabarabara makiria maria ma icagi-ini, undu uria ukoretwo uri muhinga kuri arimi makiumiria magetha mao kuma migunda-ini nginyagia thoko-ini, undu uria ukoragwo ugicerehura baita yao. Thini na tuko tukitukira guku ni bara riu gutire ria impossible ititu itirathie kikaona nduthi ndigikinya migunda-ini. Tirira tongoria ituri isusa ni kihika turorere barabara ino. Na ihinda-ini riri ria miaka 3 ya utongoria wa President William Ruto no athiete na mbere na kwiranira gwetha thoko makiria ya magetha guku bururi-ini oro na nja ya bururi, oroho akiranira waki wa iceceni cia kuongerera riri wa magetha gutigirira murimi ni agunika ona njira nene. We are opening up new markets. China has just lifted all tariffs that were on Kenyan tea, coffee and agricultural products. Mothekeda 10 miaka 3 ya utongoria wa President William Ruto nitacukitie makinya ma kwirahirwo thiini wa sekta ino ya urimi, ikihurutira mwihoko kuri arimi na njira ya kuongerereka kwa magetha oro undu umwe na bataraitha ya thogora wa thi. Indi ona kuri uguo thabari iyo ikigumirwo ni mihinga mingi, guthuka kwa mabarabara oro undu umwe na thogora wa thi wa magetha. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Ni turakumithia iko kiria kirekikire wa andu a boda boda na maratuika ati ni magucina ngari. Thirikari ho nigetha yuke address kaundu kau na goke gacuvu na njira ria yagirire. Ririkana turi agikuyu tumite miaki-ini ingi tukoretwo tukihihaniria o muthenya ni guthukiria turethukiria ithuene. Kutakuwa na crackdown ya kushika each and everyone mwenye ako hapo, ndio mtutolee nani wamechoma hiyo gari, na kama wewe utapatikana ulichoma gari ya wenyewe utaenda jela, familia yako ikilipa ile gari. Koguo na andu aria matwarithagia boda boda onayo maguru ni kumenya ati ni kuri watho, ona angikora mutino ni woikika he maundu maria magirirwo kana mitaratara ya guo ni kurumirirwo. Uguo ni ngwihoya muno hindi ya undu tocio wahanika uka address mundu ekira kiratu gio cio ngi. Registration inaanza. If you will not be registered, my friend, pack your things and leave the boda sector. Right, tumureke ruhonge rwa boda boda kuria Kenya ni marigithitio ni wikinae wa njuragano uria uratabanio ni ekinae makihuthira nduthi cia boda boda na ngiri ya ica ikuhi ni kuragwo kwa wakiri Bob Charo uria wahurirwo rithathi ni andu mari na nduthi ya boda boda na gucoka gwithara mutho wa keri kiumia giki, na ni ngero ihanikite mieri na kuma uria wari mubunge wa Kasipul Ong'ondo Were onake ahurwo rithathi ni andu mari na nduthi na gukua hau na nyitite marenda kugathikwa watho wa kuramata sekta ino niguo kwitana na aria makoretwo makehithania nayo gutabania wikinae kuma kuria mwena wa Moro na Ikuru. Mwandiki witũ Joel Kimani wa Njogu na ari na uhoro uyu makiria. Thikũ-inĩ ica ikuhĩ sekta ya ukui wa nduthi ikoretwo ikiringa ciongo cia nyumba cia mohoro, ti undu wa wega indi ni undu wa mawagano maria makoretwo magitabanio ni andu makihuthira nduthi, kuma ciiko cia ekinae gubora na kuiya muingi, gukua indo cia wici hamwe na mangi maingi aria ekinae acio makoretwo makihuthira nduthi gwithara. Ciiko cia kuhahura iria itigite bururi na kimako kinene igikuruhanio na atwarithia a nduthi ni kuhurwo rithathi na kuragwo kwa mubunge wa Kasipul Ong'ondo Were ari ngari-ini yake tariki 30 mweri-ini wa kana akiinuka kuma bunge aria matabanirie njuragano iyo mahuthirire kibikibi na gwithara. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. Mieri na thutha ucio wakiri Bob Charo nake aragererio kageri-ini ta karia kagereirio Ong'ondo Were thutha wake kuhurwo rithathi na kuragwo ario ngari-ini yake akiinuka kuma wira-ini. Ageri ngero iyo onao makihuthira nduthi gwithara. Kwa masaa kama saa 11 na tukielekea na 40 nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa kama fire burst. After kusikia hiyo fire burst nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Nekumana na wongerereku wa ciiko cia uhuthiri wa nduthi wikinae-ini citumite anyiti itemi ngurani kwendekithia kugathikwo kwa mawatho ma kuramata ruhonge ruru niguo kweheria aria othe makoretwo makihithania na ruhonge rwa ukui wa nduthi gutabania ciiko cia wikinae. Colors for different stages
so that isiwe kwamba hii stage iko na color blue, umeenda stage nyingine tena iko na color blue, so that you cannot be able to know hii color blue ni stage nyingine ama hii ni stage nyingine. Registration inaanza. Now we'll start by mapping out the stages. After that we roll out the registration. Make sure you are registered. If you will not be registered, my friend, pack your things and leave the boda sector. Onao atwarithia a boda maugite ni meguthie na mbere na kurunga ruhonge rwao niguo gutigirira rutina thukio ni andu angi, makiuga mari na unyitaniri wa maabitha a borithi ari kuhurana na aria othe makoretwo makihuthira nduthi gwika wikinai. Twina contact cia thigari ciganona na especially kwa DCI nigetha wona tuona nduthi ng'eni, nduthi tutaramenya mwene, nduthi tutaramenya namba, tugetanira ikanyitwo handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Na atwarithia a boda nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũmahete mweke wa kũrutithania wĩra na kambuni cia kũheana motungata matiganĩte. Boda ikoretwo ikĩheo wĩra wa kumagaria indo nginyagia mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ, makĩria arĩa mahũthagĩra nenda cia kĩrĩu thimũ-inĩ ciao kũgũra indo itiganĩte. Wagi wa mĩnyugĩ ya intaneti icagi-inĩ nĩ ũgwetetwo ta mũhĩnga ũrĩa ũgirĩtie ũtungata wa nduthi cia nenda-inĩ gũkinya kũrĩa matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Robert wa Mainara tumenyithia. Ũhũthĩri wa mĩtambo no kinyanĩria nĩ ũmwe wa ũthii wa na mbere ũrĩa wanjĩtie kwĩyenjera bũrũri-inĩ. Makambuni marĩa nĩ hamwe na mĩkawa makoretwo makĩhũthĩra nduthi na mĩtambo kumagaria indo nginyagia mũciĩ-inĩ. Kũrĩa wagũra kũgerera rũrenda, atwarithia a boda Naikuru makĩruta woni wao wĩgiĩ mawatho merũ. Ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi nĩ megũtũhinyĩrĩria mũno. Nduthi ici ikoragwo ciandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Sector ĩrĩa ĩingĩragia mbeca mũno mwena-inĩ wa thirikari nĩ ya nduthi. No rĩu ona magĩtwĩra ũhoro wa gwĩkĩra uniform na ũhoro wa customer gũkorwo na ngũbia helmet ciarĩ kuo hĩndĩ ya COVID, tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ metĩkĩraga gwĩkĩra. No rĩu ihinda rĩrĩ matingĩtĩkĩra gwĩkĩra tondũ twanyitagwo nĩ gũkorwo customer ndekĩrĩte ngũbia. Nĩ megũkorwo magĩtũhinyĩrĩria tondũ ta rĩu ona ũngĩkorwo na uniform icio tũtirakĩraga gwĩkĩra. Nĩ mĩtambo ĩrĩa ya kũhũthĩka kwayo gũkoretwo gũkĩgacĩra tu o mataũni-inĩ. Ĩndĩ icagi-inĩ ũhũthĩri ũyũ ũkĩrema kumana na gũthũka gwa barabara na wagi wa mĩnyugĩre na hinya ya network. Mogarũrũku maya magĩũka rĩrĩ rũhonge rwa boda rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ kĩhĩri. Mũndũ wothe angĩruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire tũtigĩkinyĩte haha, gũtirĩ tũkĩgakinya haha tondũ nĩ kũrĩ watho na thirikari ĩkorwo no ĩrute wĩra wao, ti kuga matuĩra macinaga ngari kana macinaga ngari. Aya maringaga andũ o mũndũ eciria tondũ ena ngari nake rĩ, watho ũrĩ oho ũngĩruta wĩra, ũngĩrutwo watho na watho ũrute wĩra wagĩrĩire. Ndĩrona ũrĩa mangĩhota kũgitĩra waganu ũrĩa ũrekĩka. Uniform icio marauga twĩkĩre rĩ, mũndũ ena ũndũ ũcio wa waganu rĩ, angĩbatara kũruta waganu ũcio no uniform ya kũruta eke maũndũ marĩa areka. Ongĩkorwo nĩ stages, tũkorwo tũkĩmenya no ũhoro wa stages, no matige gũtwĩkĩrĩra mawatho marĩa tũtangĩhota. Kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa boda gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, makiuga mawatho merũ marĩa maragathĩkĩrwo ũtungata wa nduthi nĩ njĩra njerũ ya gũcakithania atwarithia a boda bũrũri-inĩ na maabitha a borithi kũgerera ũngania wa mahaki. Tondũ rĩu hau nĩho marahe borithi kamweke ga gũkorwo nginya nduthi citũ nĩ igũkorwo ikiũra, tondũ ũrĩnyitagwo na nduthi no nduthi ndũramenya nĩkũ yatwarwo, kana ũgakorwo nduthi yaku nĩ ĩboretwo kira kĩndũ. Thirikari ndĩkaĩ gũthondekera borithi kamwanya kangĩ ga gũthĩnagia andũ a nduthi, tondũ rĩu ona borithi makiuma kũrĩa matũmwo mathiaga marorete nduthi, twana mona nginya gũkũ taũni marũmĩrĩire nduthi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Tũtirĩhĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa maobitha ũtuĩria DCI kaunti-inĩ ĩyo nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 53 agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhaha kĩmwĩrĩ ka mwana ga cibũ mwena wa gĩcigo mĩaka 5 mĩthiru. Ndũmĩrĩri ya borithi yaugĩte mũndũrũme ũcio James Kamau Gacoki araikĩrio ngono itũũra-inĩ rĩa Karigũ-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa akoretwo ethete mwĩgitio. Mwĩkũĩrwo ũcio ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kianyaga. Cibũ ũcio akiuga kĩhoto gĩa kamwana gake nĩ gĩkuonekana. Cibũ ũcio Dickson Kathuri Mogo wa itũũra rĩa Njũkĩ-inĩ ahoire ũteithio wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩenda mwĩkũĩrwo ũcio aikio ngono mĩaka 5 kuma atabania wĩkinaĩ ũcio. Because it's a bit more personal, but it relates to work.
My son was deferred on 2020 na hajapata laini ya kusaidiwa. Nimeenda kwa county commander kwa wapi, mimi nimesaidiwa, sijaona msaidizi. My child is suffering and I'm a chief. Na mimi naulizwa, mimi mwananchi ananiuliza akiona mimi ndiye serikali. Mimi mtoto wangu alidifailiwa hajapata from 2020. Na nimekosa pahali ya kusaidika. Mimi nataka kusaidiwa because it has even affected my private life. I will take it personally, that one. Yeah, and so somebody. That's a very serious issue, and I will come back to that. I want DCIO, CCIO to give a brief, and the Inspector General of Police will ensure that is done. DIG. Riboti ya mwandiki witũ Johnson Mũreithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte nĩguo ndũkana matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita murata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ ohoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed cigakũingĩra ũkarigwo no ũgũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota no ndũkamake nĩwona thimũ yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka tupatane. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258 mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro nĩ nagũtangĩre guo igĩrĩ gũkwĩra nĩ kũ finish kumaru yes irũngo rĩa mũico rĩa gatano na rĩa mũthia na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩre ũguo igĩrĩ gũkwĩra tũgũtwarana wega nginya kĩhonoko mito haha na maũndũ makorwo marĩ mega Isaia mũkũino wa Marakweti thengio mũno ona Maiko Ndegwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamashaki Nyĩrĩ Primary School thengio na Elija Gĩthua ona toguo ningĩ mũndũ wa njĩra Song of the Year rwĩmbo ngũringithĩtie rwĩmbo rwĩtagwo handiko
yes na maundu mothe magira cocoo aruhio thengio urathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe ona Mwangi wa Ngaruya ni ndakuona thengio wa mwiruti ugeithike muno makiria ni wakuria bibilioni usalimike sana pamoja na familia yako na Ngai agwike maundu mega na motugi na magegania tugitwara na wega guko kwa Inoro nguririkanie cia Wingo na ni atiriu ni urakuona matereba mena uigirireku mena ubaciriri athomithie wega na ni ati kuigira na app ino ya Wingo ni haria Play Store kana App Store, download app ya Wingo kana ugatuma SMS kiugo Wingo kuri 20425 Wingo let's go na maundu maku makorwo mari mega muno makiria na niwe kuria gwa Citizen Duka maundu maku ni marore wega muno makiria tondu uragura kiria urenda no kagura uri hari uri no kareherwo uri hari uri kwanza yuko mucii wa Nairobi na matura maria marigiceirie urabatara ciringi 200 tu kareherwo murango-ini na kugia na app ino ya Wingo ni uguthie haria citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio ona ndururu maundu maku moke mega muno makia tondu na DJ Maki George Musapiri in the mikisi kama wa maspika MC ne ndakuona ona magothe wa ndegware shiwa ihenya thengio muno makiria ona mundu gwitwo Jacinta Wanjiko Florence Gitau Catherine wa Njogu na Bushi mwene kia Mutogo Charity Kanata Rosemary Jino Mugai kama UDK wa Kaibaga Caroline Gitau Sami Boru ginya kuria rugiri ukajira tuko pamoja sana na umebarikiwa. Thank you muno na Charles Maina wa Wanjiko, thank you so much. Inoro's finest DJ Maki George Musapiri. Nani mwingine wewe? DJ Maki George in the mix. Inoro's finest DJ Maki George Musapiri. DJ Maki George in the mix. DJ Maki George in the mix.
muthamaki yuria baba wikite mawiko makugegania igongona riria kuruta ritikirike hariwe tondu ritikirika indo ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũhocithagie ngĩrĩkũgoca rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nani mwingine mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume na nĩguo mwĩhoki mũndũ no gaconoka no ũrĩa mũthebe ũkaga mũrungu gũtirĩ hĩndĩ akoma kanua-inĩ ka Ngai tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mwĩgĩrĩire kũninana wanaria ngaya magatua matiraigua magekora nĩmenyarirĩkire mũno no magũkaĩra Ngai ũkamaigua itherũ nĩ harĩ ndũĩ tũtoĩ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mwĩgĩrĩire kũninana Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. In the mikisi, in the thank you DJ Mac George Musafiri. Thank you nĩguo tũringithĩria kĩgoco kĩega na mwathani akorwo kĩgoco-inĩ kĩa andũ ake na twĩrirwo na manatitherũ twagoca mwathani twamũkumia twamũthathaiya nake nĩokaga nĩtũharũrũkagia mwathani tũkaharũrũkia igũrũ rĩkoima igũrũ rĩgoka thĩ rũgoco na Ngai agakorwo hamwe na andũ aingĩ. DJ Mac George Musafiri alikuwa amedojo sasa amejikata hivyo mazi maundu magoka memega na nĩ wega ngũririkania cia View Travel na nĩ atĩ rĩu wenda gũthiĩ gũikĩria nyanjara-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa Masai Mara, Mombasa ona to ũguo ningĩ nginya nja wa bũrũri kũrĩa Dubai, Rũraya. Rĩu ũrera View Travel magũbangĩre marore maũndũ maku wega mũno makĩria na we ũrabatara tu kũmahũrĩra thimũ kana makũmandĩkĩra message WhatsApp-inĩ kũgerera 0703 0703-254-254 na nikio turoiga View Travel, your trusted travel partner. Maundu magoka memega muno guko ni kwa Inoro kanitha naguo
ne wake murikia Inoro na nie bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira muciĩ wa Tuginota na Ng'ang'a wa Njoroge ari kundu guku na Ng'ang'a wa Njoroge towe wiko koragwo kuo kwina Ng'ang'a Njoroge ingi guku bururi-ini. Yes, Reverend. Gutire na uru riu ni atiriri kwina horo urahura mitwe nyumba cia mohoro na nenda cio kinyani mitwe ya nyumba cia mohoro ri mitwe ya nyumba mitwe ni mikongoria muno tago Joero akuria moro na ikuru ni kuria karate na Ivasha. Yes, it is beautiful. Na ikaria kuria karate kwa Joel Kimani mamwita Kim Jo. Ya Kim Jo haya mageithike muno. Ruona agikinya miaka 5 agetagwo Kim Jo. Agetagwo Kimojo. Anyways, by the way. Joeri. Ne Joeri. Oh yes, reuri. Kwina horo guku. Ore ko ningi murwaia. Taigua horo haha. Na rufona wa Inoro ni arikia show yake. Sasa ni kumeria kone majenzi we hageuga ni ku finish kumaro na Ng'ang'a wa Njoroge haha athengio muno Erda no atutwarithia wega na ni ndaigua ndarathimwo na ni thengio muno no ndina ni matha maku we tondu hindi ingi no anjite ndaya matha thengio muno ni tondu kuma waitiriria maguta na ndarona riu ukite wega thengio muno Erda na ni asante sana no agithio ni mundu gwitwo Miriam Wanjiro no akuria gwa Pwani Center. Riu ndirenda kumenya atiriri riu haha no rakopi ungi riu ri rĩrĩa ndirari gwa atiriri kai guthiaga atia wa mbere mwanake ucio na mwanake munini na tumucokerie ngatho tondu ena kiheo kia mwanya na ni kuga ni muthikiriria witu wa miaka mingi akahota kumaster uria toragia haha rucini no kindiriku muingi muno na nginya akamenya ha ngaithi ni ha agucokeria ngatho ni ha maundu macio mothe ni amastite na ndĩraga acokia atiriri muthenya wa ira mwanake wana tukumwetha tutigire moko mugunda ikombe gia cai we need by the way ndio tuke kumwetha atia ndio na ndirageciria atiriri muthenya umwe ta wiki ndende ya kurikiria uguo ri agioka ri ndie njikare haha ona niguo ndirenda eke show ndio nawe ukorwo wikuo ta Tuesday uguo kana Monday kana either Tuesday kana Wednesday tumura eke show ni ndi haha Bible ndimone njikarite hane tondu wa kumurorera mitambo eke show na thome mohoro yes mwanake uyu ndireciria ndireragwo ngano wana guku moro Piavi ndiragura ni Piavi ni wa Piavi mundu ngikorwo mwanake ucio no atwirire ni tukumabatara oke guku Nairobi ni wega gutambura iheo tarada na tarada ya mundu riria eho oke turianire karaji tunyuanire gacai tumuhe mweke oke ingire studio one uria twikaga koguo aikaria kuria mwena wa Piave kuria Piave Njoro ona ndirenda kurora riri ndirarora hena nio ndirenda kurora haha riri nigetha tukimenye ndenda kurora maritwa make etagwo atia tumirwo nginya maritwa etagwo Sami 179 etagwo Sami 179 neo ndirenda Sami 179 Adimiro King'ori aranjira atiriri ni agutwethera ndangirigwo kuria ari ekumuruta Adimiro twethere mwanake ucio ntukumubatara oke guku itha muthenya wa Tuesday kana Wednesday next week no nitukuriha tigiti wake kuma kuria Piave kina kitu nitukurugamirira thogora na maundu mothe ni marugamirira nitukumurugamirira no amenya ni hinya muno mundu guthikiriria mundu miaka mingi na akahota kwaria na kwaria na mugambo ta ucio oria twikaga haha muthenya wa Sunday uguo nitakuga ni mundu tuthikiriria miaka mingi ni mwanake oro munini ni wega tugitambure kiheo giake na njira iyo koguo mundu gutunira mwanake ucio gwitwo Samia kuria Piave
kana fiafe niguo magwitaga rimwe kuria Njoro riu makimwira nituramwetha nituramuhanga niguo uria ungimuona mbere no akwandikire kana nyandikire niguo nigetha agiuke guku ona ndronete munene witu Jeff akiuga atiriri acha ni vini ndronete akiuga ethwo eni ona vini ile tukumwikira hau kia hinya nake ingire haha akira hau no muhaka akanyita itemi onake tuwe nguri no tuigwe eni tukuwe kiria eni tuure thaka kiripu kaureki ndeke ndigathake ringi eni ni tondu wa mundu hihi ungikorwo atakaiguite na ndaramenya niki turari uhoro wakio it is this gentleman araria taithiwe fio ukaigua ucio ni mundu tuthikiriirie miaka mingi reke tumiigue ringi niguo na rufona wa Inoro ni arikia show yake sasa ni kumeria kone majenzi we angeuga ni ku finish Kumaro na runganga wa Njoroge haha athengio muno Erda no atutwarithia wega na nitaigua ndarathimwo na ni thengio muno no ndina ne matha maku we tondu hindi ngi no anjite nda matha thengio muno ni tondu kuma waitiriria maguta na ndarona riu ukite wega thengio muno Erda na ni asante sana no agithio ni mundu gwitwo Miriam Wanjiro no akuria gwa Pwani Center ni rure uhoro cio tukurora ni tukurumirira uhoro cio na nigetha maundu makiagire na mundu ena kiheo ri ndu mitambo iku ya TikTok Facebook na kuria kungi niguo mundu no one okanyamo na kiheo giaku ri niguo ndu haria mwathani akiumiririe nigetha kione utheri niguo asante sana thank you ni ngatho karibu sana shesheni hakuhe na muciĩ wa tuginotana na manatithero Proverbs chapter 6 haria verse 6 na by the way mutungatiri muthenya wa muthi mutungatiri boro wa Shang'ari atuhujiria o thimo yo ithathatu muhari wa ithathatu aikuruka uguo haria heragwo thie hari thigiriri we kiguta giki matuko maturi ni ati Proverbs 6 verse 6 nenda ukacheki maant where is the bone isorore tu kiasi ndio uchanuke maze ni na maundu makagira kumagira ithe gaiti omwe maundu-ine mari mothe na thiko ciothe tokio tukuga atiriri Sir God ni mjamo siku zombo oyo etagwo Edith Wairimu miri no ni mahua nigetha njoke na kihono komita miri no ituthi no ni ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ hohago gacokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mĩrĩ no nĩ mahũa rona mutumia mukuru kigeria kwenina mikujo yothiu kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganirwo no tuhu tondu nguru nduri ndawa miri no itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka
noguo undu wa kumuthukiria thoko haya merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika nake muiritu ngimukinyire ona wambata ngwire ni kunyakwo ehakite maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no ehugora kametafala tondu na gatari roketine nitoyo thiete kwa mweri haya no ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika oh merino itakiro oye kinayo kimafuto kihanagia ithe ikiria mirata buri yugaga no maiceraria mukinyira nitoyo wonjire wamuriaga kwira we ni bouncer agathia kihuraga nduciende amenyeke ti simple merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika miri nayo ni hekaru ya Ngai ninywe haniguo muitagire kunywa macohi maibango mundu waibageta gibubui maitho ni ta nyau yotete mwaki makai-inĩ ta tumirie boburo nikio mũrĩthiagwo mũkwamwe miaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika merino ni mahua ciaraga kiro gigacoka gigaitika aguko ni kwa Inoro mucie naguo no tugino tana Inoro FM athegio muno Grace Simon ona Samidongo asante sana gitawa Tarbo Joki Dongo Karaoke Jane Ken Karaoke Ruthu Kirathi asante sana ona Vauro Jorogega ya muririkane otugithie na mbere wega na kanithoyo na riu nguririkanie kuria kwa Maimobi maundu ni mega ni marore wega we mwandiko wa thirikari wina kanya kwa mukina ngombo nginya 2020 no nduria mwega ni ati warikia kugia na ngombo no ratinio mushara-ini wa mweri uria tureta riu ngia tha icio gatinio mushara-ini wa mwisho wa mweri wa 10 na ni undu muhuthu muno ni *531# o riu na hatiri undu ungi nikio turaiga Maimobi quick cash bila drama uko sorted maundu magoka mega wega muno makiria na tuthiete oguo tukiinekagiriria githomo na ni ria kinya ihinda aringi riega ria ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie eni na muturire wi maundu maingi muno na Ngai ni mwega na ni mutugi na ni ate mathina ni mamwe na andu na nturigomanaga namo na tugaturania namo na tugaikara namo no ni ate gatagati-ini ka mothe Ngai no kaga Paulo akiandikira Korintho marua ma mbere murango wa 10 muhari wa 13 1 Corinthians chapter number 10 verse 13 ameriri ati ari na rithe witu mathina maria muragera no maragererwo ni ari na rithe witu ari yake ni maranyaririka ni mono Ngai ni mwihoke kudangire kama mutorie tondu ni ari muonagira njira ya ihonokero wite kamucemanio na withuthurie ona no kio tukuga nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thome atoi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndari iganirwo ni iwe tagwo thina wa ndisho
na nä honokete Jesu nä mwathani na ndä må tungatä na matuinä ngathi na Jesu ndakandiga mweri thatu mweri wa kanana mutumia morwaru muno makiria na gutire ngari cia thiaga ndageragia gucuthiriria na bara kona no muingi wiyuire kuo ndacoka nyumba ndona kigirika maithori makwa magaitika nake Ngai mwene hinya wothe kona ndari thomea toi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe atheririe gukaira ratakwa ndona gutiri uraringithia ndathie kuria mondore ngari turaini ngarwo wiringie ni rwanyariri ngimenya mwega waku no riri urarumo na wona thina makeheta nakio ndari geke kuna ndari ngoro ngithie kuri ungi akiuga uguo nake Ngai mwene hinya wothe kona ndari thomea toi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe ndacoka nyumba thabari ya keri mwendwa wakwa akinyumiriria akinjuria tugugithia atia murata na ndiraigua turarigicerie ngimwigirira wirubaro iguru igua uria gigaina kine tuking'oa kahora takwa nginya hasifu namba 10 nake Ngai mwene hinya wothe kona ndari thomea toi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe ngikora mbuto cia gucokia thayu ngirwo moko iguru na ndurie ndu no riria marorire mwendwa wakwa makinjira fanya mbio nayo njogu ndiremagwo ni mugongo wayo njoya maguru ngiumba ciane njira-ini no mahoya Ngai teithia ndagateithikire barabara nake Ngai mwene hinya wothe kona ndari thomea toi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe Ngai ndari thomea toi na wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe Monica Mamzuini ywa kazi ni wetagwo ruthango ikigia geithike muno na manio na withuthurie oh yes eni ihinda ria kihonoko mita ani honokete Jesu ni mwathani na matuine ngathi na Jesu ndakandiga ani kurikia turarikia githomo reke nguhoere ni tugucokeria ngatho tukugathe tukwambararie tugukumie Ngai gutwenda guturirikana gutumenyerera gutuonekanira gutuhotanira gututongoria gutunyamarura guturiithio na gutumenyerera ona gukorwo na ithuĩ thengio ni maria mothe otwikire kuma iria twambiriirie nginya turarikiriria githomo na tukwenda kweneana na kuriwe ona riu turarongoreria kiumia gia gatatu kia mweri wa kenda ukorwo hamwe na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ no tumenyerere no tugitire no turangire mwathani riu tukwirekereria kuriwe andu aku othe marumbuie haria hothe mari guku bururi-ini na nja ya bururi mwathani uthi na mbere gutwika maundu mega urathime inoro na othe makuruaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataire thengio mwathani gituriria mbura ona ningi mwathani Ngai kihonia arwaru kiumiria mena kiana maithori ukiririkana bururi witu na maundu maitu mothe tukweneana na twerekereria na kuriwe tukwerekereria maundu-ini maitu mothe kuriwe na nigetha Ngai ututongorie na uturumbuyagie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe mwathani ona ningi
ngendo citũ koragwo hamwe na ithuĩ rĩu harĩ macio na mangĩ mwathani Ngai tanakuhoya wĩtĩkĩre gũtũigua wĩtĩkĩre gũtũmenyera wĩtĩkĩre gũtuonekania na gũtũhingĩria ona gũtũkinyanĩria ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen rĩu amũkĩra kĩrathimo na rĩu arĩ na rithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũiguatha Ngai ũcio wĩ hinya na ũhotaga na wĩkaga nĩwe ndamũneana moko-inĩ make atĩ rĩu aroke muoya na mũrũmbũyagie amũtugage na mũhotanagĩre na mũkinyagĩrie wega wake Ngai ũcio mwega na mũiguatha aromũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha na arotũma mũgĩage na thayũ na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ kĩrotwana na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mawĩra-inĩ manyu biacara-inĩ cianyu mathomo-inĩ manyu mũtũrĩre-inĩ wanyu kũrĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe mũgũkũ bũrũri-inĩ na mwĩnja wa bũrũri kĩrathimo kĩu kĩromũkinyĩra rĩu na njiarwa cianyu ona inyuĩ mũrathimwo rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 thengio nĩ gũikarania naniĩ mathaa macio matano Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega na kũmenyerere na gũkinyĩrie wega wake njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 tũthiĩ tũkĩmomoraga ũyũ nĩ Njerũ Thĩga oh yes eni ũgũthiĩ kĩmomoraga kurina kuotana kuria kumanaga na kuburaga kaingĩ atĩ wĩ mũtongia maũru na maingĩra wĩrathagire wega mũtũrĩre-inĩ waku Ngai arĩ mbere yaku ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga rũturo twa mathĩna rĩmwe twĩangaga tũhana ta tũrĩma nĩguo tũrone hinya nacio thingo cia kũira ta iria cia Jeriko igatũhingĩrĩria nĩguo tũtũre thutha ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga Jehova kiugo kĩmwe onaria kahora arĩa matarĩ matũ itaigwa no ikũmũigua ingĩahĩtũkĩra haha ehumbĩte riri arĩa matarĩ maitho itumumu no ikũmona ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga gũthiĩ kĩmomoraga nĩma na ti-itherũ tũgĩthiĩ tũkĩmomoraga nĩ tondũ Ngai mbere nĩagũtwaraganĩria maũndũ na mũtũrĩre wagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũtinde wega na ũrathimwo athi kũrĩa PCA Karen igongona rĩa kanitha ũndũ ũmwe na kũheana gĩathĩ ũgĩtinde wega Ngai akũmenyerere na twane nawe wiki ĩno ya gatatũ yũkĩte na tũrathime ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru amen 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 na ũhoro wanakinya hau praise and worship nĩmegũka na nĩgetha mũgoce hamwe ũtinde wega Ciama egũkũthino makĩruta wũira hekaro-inĩ ngerirĩria kuona kenanĩre nao maya nĩ mawũira ndakũrera nyũmba-inĩ yaku ngiuga nĩ wega ndĩrakũira
amũkĩra ngatho. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ nĩ matũgĩrĩte ceceni cia gũthomithia mawĩra ma nenda-inĩ iria ciraramatwo nĩ thirikari nene kũrĩa matũũra-inĩ na mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeũ njĩthĩ moigĩte kothi iria marathomera nenda-inĩ nĩ iramahotithia kwĩyandĩka mawĩra mao kĩũmbe, irio na kũrĩa ũguo nĩ mathingatĩte thirikari gũtambia mĩnyugo ya intaneti, makiuga icagi-inĩ nyingĩ gũtirĩ na mĩnyugo ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki aratũmenyithia. Thirikari kugerera kuri ministry ya ICT ni ikoretwo ikihingura sesheni cia guthomithia andu ethĩ kothi cia kuhuthira mitambo ya kompyuta na uhuthiri mwega wa nenda, muoroto ari kumahe ugi na gutura mieke ya mawira. Harun Mutwiri, I'm the center manager here in Githongori, able to train over 1,500 students here. Then in the outer part of Githongori constituency, we have been able to train over 4,000. We usually have collaborations with the churches, communities, and even the GAO offices, that the chiefs and the administration. Gicigo kia ubunge gia Githunguri ni kumwe ceceni ino igunite andu ethi aria riu magunikite na magakenera kuruta wira na guthukuma. I'm Nancy Nyarosa, the Assistant County Commissioner for Githunguri. This program has reduced idleness, has improved security of the community because many youths, they have fostered entrepreneurship. Ona gukiri uguo ni marendekithia githomo giki gikirirwo na kuongererwo mathomo mangi ma kiriu maria maratorana na mahinda niguo mahote kuruta wira makiria. We also need some refresher courses kama AI umesikia, alafu cloud and multi-cloud infrastructure. I believe they are going to create jobs for us as trainers. Oho marenda sesheni ici kuongererwo na gukuhiriria matura mao niguo aingi makahota guthoma hatari garama nene. I recommend to have multiple centers in different wards so that all the youth can be able to benefit them at their own level. Ningi makiendekithia
makĩgeria kũgũithĩrio thogora wa macini iria ciendekanaga marĩkia gũthomithio kothi ici ta thimũ na kompyuta, nĩguo ũmwe akahota kũgĩa na macini ya kũmũhotithia gũthũkũma na kwĩyandĩka wĩra. Kwa majina naitwa Tabitha Nongari. Tuthondekerwo thogora tondu ni turathĩnĩka mũno tukiambĩrĩria. Rĩmwe nĩ ũkoraga atĩ andũ aingĩ mahotaga tondu wa ũkoraga kĩndũ ta laptop, it's very expensive. Kompyuta iria twĩna cio gũkũ nĩ tijiganu gũkorwo andũ othe magĩka practical, koguo nĩ tũrakorwo mahinda twĩna andũ aingĩ na kompyuta nĩ nini. Maya mothe makĩhuanĩkaga, thirikari ĩrorio gũkinyia mĩnyugĩ ya internet matũra-inĩ ta ũrĩa yeranĩire, nĩguo ĩkahũthĩrwo nĩ arĩa mamĩhũthagĩra kũruta wĩra. Na njĩra ĩno nĩ kũnyihia namba ya andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra na makoragwo magĩetha mĩeke ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa maobitha ũtuĩria DCI kaunti-inĩ ĩyo nĩ maikĩtie ngona mũndũ ũmwe ũkũrũ wa mĩaka 53 agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ kamwana ga cibũ ũmwe mwena wa gĩcigo mĩaka 5 mĩthiru. Ndũmĩrĩri ya borithi yoigĩte mũndũrũme ũcio James Kamau Gacoki araikĩirio ngono itũũra-inĩ rĩa Karigũ-inĩ Mũrang'a kũrĩa akoretwo ehithĩte mwĩkũĩrwo ũcio. Ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩanyaga. Cibũ ũcio akiuga kĩhoto gĩa kamwana gake nĩ gĩkuonekana. Cibũ ũcio Dickson Kathuri Mugo wa itũũra rĩa Njũkĩ-inĩ ahoire ũteithio kuma kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩenda mwĩkũĩrwo ũcio aikio ngono mĩaka 5 kuma atabania wĩkinaĩ ũcio. Because it's a bit more personal, but it relates to work. My son was deferred on 2020 na hajapata laini ya kusaidiwa. Nimeenda kwa county commander kwa wapi, mimi nimesaidiwa, sijaona msaidizi. My child is suffering and I'm a chief. Na mimi naulizwa, mimi mwananchi ananiuliza akiona mimi ndio serikali. Mimi mtoto wangu alidifailiwa hajapata from 2020. Na nimekosa pahali ya kusaidika. Mimi nataka kusaidiwa because it has even affected my private life. I will take it personally, that one. Yeah, and so somebody. That's a very serious issue, and I will come back to that. I want DCIO, CCIO to give a brief, and the Inspector General of Police will ensure that is done. DIG. Thaa inya iraitukia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 5.